tikarekererie ne kwale muremi na murei kiugo gia Gikuyu ni mugambo wa Ngai kahika wariganĩire iganjo Murona igeroa aige matiaro ile tukiroa nange matire batanateri Gikuyu mwimenyerere mango tuigatire nyakero na rurimi tukiuga marothorwo ni teri wa Kenya Ngai witũ arĩ ũkĩrĩ Nyagathũmbĩ nĩerire Gikuyu na mũgambo Kuria guothe maitho maku marona Nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku Itua manoru na ngamba noru Gikuyu gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo Nyũmba itũ ndĩmũririkanie Kĩrumia Kenya takĩrĩruoya Ate Ndũrĩũka itoka cia Kenya Ate Necirie kwendia thĩi ũyũ mbeca Agakahuka matũ na maniũrũ na Ngai akamwĩkĩra ndaimono kĩongo Thank you so much Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ Marahorania ngoro cia mũingĩ Macokania ndundu mwĩrane atĩa Mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo Na mugo wake biro nĩ akuire kĩumbire keitwetere itua rĩa Ngai Thank you so much mathaa nĩ mega twatindĩkana namo o wega A very good morning CBT Are you ready for the guest? Niyetetagwa Baby Top. Yes, na niketo chef Gademba the team as time. Wajiko Kimani anasema ati Badri inanichoma uso. Si Badri sweetie. Ni blush. Hello, I'm with that here. Wajiko Kimani yetagwa blush. Badri si akujipaka babe. Oh yes sweetie. Oh, Stacy surely. Sezia soka tago de kakalia. So the Takariko, Takariko #1. Yeah, Jay, you guys, are you ready for the guest? I want to hear. Tumerudi live on Facebook. Pat, yeah, Jora, yeah, Cody. Wacha tusikia kama fake no iguaya Tuhete iwone andu othe nginya mburu Tukiohwo tugithamio na no iguaya Tobane iwone andu othe nginya ngati Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukĩhanda Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ Na wendo wa Ngai ũrũme nyambo Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai Arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no iguaya Nyumba ya mombi Nende atwanyarirwo nĩ andũ athĩ Nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya Kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo
Meri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo Murona ikĩrũa aingĩ matiaroire tũkĩrũa na ngĩmatire bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũigatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo Kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie Kĩrumia Kenyatta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo Thank you so much, the legendary, all the time, TBT, the greatest of all time, Joseph Kamaro. Agethe na mbere na gũkũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Mwĩ hamwe na mũthee Kĩrũmba. Mwĩre tũrĩ o gũkũ na tũrĩ o sawa. No ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Are you guys ready for the show? You know, last week I missed the Jorwa. I hope you guys had fun. And you guys... Nikukaribisha Jorwa ya Mothe 2nd of August of October 2025. Hips don't Are you guys? Yes. Stacy, you're holding. Oh, the man. Marandika ku matioi tuone. Are you guys ready? Nahe mũndũ wandĩka Stacy nĩita mũtu. Haya Oh, Ngai kamera ĩgũire. Oh, kamera nĩ kugarũrũkanĩte karwana kũu. Tũkĩmete. Reke ume rĩngĩ okaruta atarĩ we. Reke tũkire othe matinamenya nĩ arĩa mona. Arĩa marekondaga hau. Twende. Yes, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, this day that the Lord has made, 2nd of October 2025, we welcome in 5, 4, 3, 2, 1, we welcome the guy who did not go to Germany but boarded in an Airbnb for 5 days, claiming that he is in Germany. Give it up for Well done. Yeah. Wow. Siwezi kuambia wewe ni gedho. Manze. Ningekuita gedho. Ani woto kenganeta kumbe utaduraria. Tosinete mani. Woni ndirathoma comment ya ngona biũ nĩ nyandĩkirwo biũ. Rĩu ndambia kuga atĩ ngwĩrwo nĩ njugire. Ndacoka ndona mũndũ ũngĩandĩka uyu amemwaga unga. Nĩ atieka nĩ kũrũa gwagwa. Kamera yagwa. Yagarũkana. Takarathi gakĩgĩte. How are you? Oria karakura. Mũthenya ũyũ no ndĩgũthita kũrĩa ndakuonire.
She's dating. Yeah. Oh, really? Wow. Nakiona mamudu swingi oguo. Tell us. Sunday morning hivi wamevaa clocks na yeye. Guy. Oh, ate. Mekita ma clocks ya. On Sunday morning pale Mirema Drive pale. Oi, guy. Niko wako na nani? Walikuwa na nani? Nitakwambia tu. Atuambie wewe. Sweet tu haisi. Ni mtu wa madesk hivi pia ni DJ. Azwai kudija. Ai hapana. Asoka industry. Asoka industry. Asoka industry. Ameishi kuruka. Na huyo tata asoka industry. Atete. Abote. Dena sio nani eh? This is a reality show. Yes. No. Jorua nethi na ko. Ile kaerui. Wewe urenda tweke reality show kana tweke jorua yako thi. Hiyo ndamaka ni mutu irie jorua. Juga ni athirire. Juga ni athirire. Why are you not upping your game? Jorua kwenda riri. Jorua mundu tetetwo jorua ni rathirire. Riu ni gukaga kwaria na kuheana ndeto. Jorua riu ni thiru. Ino ene yake ubukire. Ucio ngi utanakorwo wetu ri. Yo ti jorua. Tondu igwe station riu ciothe. Moerere. Ngai. Ngasiage tweri ndaigua atiriri. Angacio ino ni onirwo teraria muno. Sasa sisi tujaribu jorua pia. Tujaribu kachai ndio naona ikikura. Toko matigera ciothe. No yo ikuo kuingi. Gako ingihite muno. Riu nyumu kwendwo riri kaingĩ tondu murakorereirwo. Ndi gĩuthi kĩingĩrĩrwo muno ri. Mundu na haraganie. Bebe riu ni tu ukithio the ntumĩithio the. Ona ningĩ ũngĩrĩa na kĩndũ mũno ri. Kĩendaga gũtiganwo na gũgatigĩra cio moka Ũgatigĩra cio moka. Ũgathiĩ ũgeka ũndũ ũngĩ next. Tau no njĩre atĩ ndĩ njorua njũkĩte haha. Gũka gũtara kĩndũ. Kemerere. Tondũ matiga mahũre kĩrĩiyũ. Njorua icio iteretĩtwo rĩ reke cicirere. Reke rĩu ithi na kũu kũngĩ. Wow. No matiga kebe gũkea bubuzera. Bubuzera ndona rĩu nĩyo ningĩ kwenyeria ndamaka rĩu nĩ mũgĩte ngĩng'enie. Ndĩramwĩrorera mũkĩhũra bubuzera ndeyũria atĩrĩrĩ. Studio. Ndaiga atĩrĩrĩ na njiguire ũrĩa itanyina Njoroge. Ui Njoroge arauga mamu wawe studio. Ndathire kũhuha bubuzera. Na no mũkandinege nĩ nyũmba nawe ũrehire studio. Na wagathemba maraiga baba itu athire kũhuha bubuzera. Ndamwĩrorera o ndarigwo ta andũ marathi magĩkĩgaga. Kani undu muratwarwo ihenya muno. Riu ni twambie ngi. Thank you no gutumireria. Ona konoge kuoyo no riu rika. Asa ni ona ni ndingiona kindu kiraria njage kwigerekania. Ona ni ndingiaga. Ona twakũhũra Riu gaka noge kuhuha. Ona kũhũra thimũ nĩ kuoyo. Oguo ikihũragwo. Ũhũrani na thimũ. Guci andu a studio lu muikaraga mukahihinya uguo mukona ni mumbo wekire. Riu tungihurira bote ndagika icio 10 ambia keni andu. Alo bote. Ndagika icio 10 mugakorwo ni mweka atia. Tutikerwo tutirakiruta. Kuonaga bubuzera ri. Yo kaigua kaethiko. Kaethiko. Begwe nene. Ona konaga kũmboka. Ona ni kagure. Wena riboti. Twira icio. Korwo. Yeni. No riu it's a free world mundu no eke uria ari. Mundu ne ine. Ningĩ ndũngĩ patent biringi. Ningĩ ndũngĩ patent njorua. Yeah. Ndũngĩ patent. Tondu nawe tiwe mwene andu othe na wakirumba. No ndũ nĩ makwenda makagĩkoragwo ma. Ningĩ njorua nĩ nyingĩre kĩigayano cithirange thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ ĩno yaku tweterera mũno ri. Tũrehagĩrwo mũndũ ũmwe wiki ũmwe. Magathira rĩ thĩinĩ wa mũka naguo kwĩna njorua nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ kũgaĩrwo angĩ na angĩ mambia cia gĩthweri. Cia gĩthũngũ. Mambia gũtwatakĩra andũ a gĩthweri ũguo. Tũthiĩ tũrĩkĩtie wĩra ũcio. Eno ni mwake onore ndina ga coffee kega. Karibu wote. Heka museno tana tulikiria. Kariku. Stacy. Eno ni reality show. Nitwaherera Njorua for 1 month break. Yes. Tiko reality show. Niturathiete nayo miaka 8. Aya ikara miaka 8. Na ndunako wani urikia Njorua ciothe. Ndinakorwo ndacokera yakwa ndauni ndahe part 1. Part 2 rire kwambĩtie gũkĩacama gũgĩte nginya gaciro waku. Na ndũrĩ warehe wa rĩu kwendwo ũrehe andũ amwe haha. Nĩkũrehe kuma next month. Ababaya na Wanjasa. Andũ matarĩ na ũndũ mangĩtara andũ. Ũndũ mataratũteithia. Ũndũ matangĩgũtara ũndũ maragũteithia kwaria bua maribua. Ũndũ acio nĩ abua ndigũcia he ũndũ. Wanjia gũtara ũndũ mũndũ mena Wanjiru. Ai no. Hapana. Nothing. Afua. Stacy ni ndakimuonire hindi imwe. It was on a Sunday morning. Yes. Sunday morning amepita. Aya Uhuru ni aingira. Na ila muheneti ate Uhuru ni ahura.
ndegire ngai ciabuatana na ya Uhuru ndathire kurora yakorire Uhuru no Ngoi wa Mirango ngai ni akinjerie ni Uhuru ariguire ndikurenga ndeto tareke Uhuru ni arahura ngai twabuatana na ya Uhuru guthie kuo ndakora ni uyu akiheana moho ni aje your excellency uko sama hug babe Hug your excellency. Hug your excellency. Bota rugama. Be a gentleman. Ndugagithukie family yene. Ni. Ko no ucio ni ugi bota ndugagithukie family. Sisi uramuonire ko. It was on a Saturday morning turaria na Frax ya Mirema. Yes. Ngai. Ni ndugu gakari goka. On a very Saturday morning. Ona mati na gakari kanene no tututuri. Ndakamwenda gerigwe ya in fact. Ugico mukamwona kemweru uguo. Uguo. Sisi ya kuringa no agithukia macini. Sisi ni urathukia macini. Mukamwona kemweru uguo. Sisi acokire gucomoka gite kia mbere. Haha mbere. Kia good wife. Muria ni we babe. Akiuga ye. Mena ma Crocs. Mena ma Crocs. Crocs. Ma dia kugura mugate. Exactly. What Matubero zine adwamire mane matube mako mako. Roasted baby, roasted. Ni mekiria. Ndenda to. Ore karandora karajiko. No ndira ko ri. Aria. Kathemba ni twambe tutigane na sieste. Aria. Mare na ngari riko. Udi kwendemio. Ucio ni ndereba we. Probox. Asa yari demio. Na mundu atene wa Tatika ni tukuhurira cadiwa na accident to ni kudirikana. Tondu we ni arangiri nao. Tondu ndagera ikuriri mundu ucio ni mumuya ko industry ni ngeigua no wa industry ici. Ni DJ. Athaka ko Mirema. Ndiamenyire no ni mwiriria tondu Wanjiru ni amuwiri ndamonete hindi ngegera Wanjiru ni uyu ndonete na station ni ngumurie tago ate ndiboti uyu kwandikira guti eni maruruku Maraihu. Tondu Stacy ndagithaka mbali sana. Stacy so far athakira oroko. agira ndangeiria ciana Noririe tondu riu no igua wanamenya mundu wa mundu ni uguo Iyo ndunge muhagire u. Yo guthukia mucie. Kaba guthukio rimwe. Kaba wangu itonda ndari atuonia. Ati on a Sunday morning. Sunday morning. No riu no igua ndenda notire niho wathiagira obu. Mama no mumuhomithagia i. Ndakuonire hindi ngi live kiria. Yari tha thita. Cio tuko. Page ni akameme live iho. Kana yari recorded. Kwali tha cigana? Iga kamera hau. Kwali tha cigana? Ogete. Ajoria ciuria. Oigua Kana yari gwakenagirira muturire ri. Siti wa DJ ndukamake. Etagwo DJ Hu twiri. Na ndona to rari na kuru muthori uri urakena. Tondu kwenda gwikirirwo mukonde tu. Ni to rari na kuru. Ni ukoretwo ugicigwa. Na euros ni ndicigwite. Wow. No nginya ngukweto euros. Ni ukuninga euro tondu nie bururi ucio ndiahotire kukinya. Nicio turacoka nacio. Na ukinyiriire kiria. We na andu 7,000. Wow, karibuni hapa. Ndete kuigua gugithukio ta uguo maigua ndeto iria tigacuka andu aria angi ucigue no igua pote uria thire kuga Njorua ndunginina cia bururi uyu muthoni no nginya igayanwo ithu turia story ndetekira ukindaraga ngaguthikiriria akiri fiu koguo nenie ni akinya muico Njorua ru gutire ngi ni muhahi Nikeo ritwa torogia ithana mheshimiwa aterakorire niwe hindi igwire niwe uraigire ati Uhuru ni arahura Tareka toni na Uhuru ndakiuga we tareke ngaro Uhuru ngina ndaingira live ukora ni urathoma mo na tumanaga umedanganya bote amechezwa uko hiwe nyihia mohoro twina maundu stressful meha mbere itu na Stacy kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhulumu, watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhulumu. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na OB na ndio hii na nimeandikisha mpaka statement. Kushika ile mawe nikamuuliza mmekuja kwangu kuniita munipige. Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Kujaribu kupisa huko sasa nilipika teke dirisi kafunguka kuweka nduru hapo. Majirani walikuja. Yo korone ciana igakwiro na igakwiro ere hemi goda papa bitu. Oma weigiririku no shaba.
Aria mareketie kirathi gia form 4 kurio mayukie mieke ya mathomo ma kothi cia moko na ikundi itiganite cia mbeũ njithi ni iroria aruna ao kwiyandikithia ta aikia a kura. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ni mohoro ma thaa thita na ni cia miaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Aciari aria mari na arutwo mareketie kirathi gia form 4 o undu mwe na aria mari miciini matari mawira na matirikitie mathomo ni marorio kuhe ciana icio kothi cia moko niguo mahote kwirugamia miturire-ini. O ni oriri thirikari nene ikoretwo ikihingura thukuru cia guthomithia kothi icio matura-ini indi gicunji kimwe kia aciari makarega gutwara arutwo mamukire mathomo macio ta uria mwandiki witu wa mohoro Jimmy wa Muthoni aratutariria kuma kaunti namba 18. Makiria ma arutwo 200 kuma wodi 5 gicigo kia mbunge kia Olokarau nio maranjiriirie guthoma kothi cia moko thukuru-ini wa Rũriĩ makirugamirwo ni kigina kia NGCDF guku Olokarau. Maritwa njitagwo Damaris Kiringa wa Gatia nyumite Mirangi-ini ani njokire ndacagura kothi na njagurire ya hair dressing na iyo kothi ni njega muno tondu ni mobile ni uthi handu wito utume njuire na also nigwenda gucokeria David Juguna Kiaraho niguturihira school fees. Aciari moritio gwitikira ciana cio gwika kothi cia moko kuona mundu no hote kuona wira ona kana we mwene kwirugamirira. Ritwa riakwa ni Jacob Mwangi, the principal wa Olokarau Technical and Vocational College. Uguo mundu oya certificate guku itikiritwo Kenya na thi yothe gutire handu itangitekerwo certificate iyo. Uguo ni twamokaribisha thukuru uyu ni witikirikite ginya thirikari ni tuhete arimu ma engineers aikiro ciothe twinao. Mutikana make ni guthoma ati mawira gutire mawira mekuo no na mangiaga thi ugie na certificate iyo no muthi uyu kungiumira wira wa mundu rendwo wa electrical engineer urendwo certificate na we nduri ona wira wiho wira no gweterere mieri 6 uthome niguo ka ukora koguo ria ugakorwo na certificate ina rukungu no geheka atia akamihura na atengere akoria wira uriku wira ucio. Guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ni ngatho Jimmy wa Muthoni. Atongoria a ikundi itiganite cia mbeũ njithi kuma gicigo-ini kia umbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru ni moretie aruna ao gwitikira kwiyumiria wandikithia-ini wa aikia erũ a kura mihang'o-ini iria iratabanio ni kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC. Wambogo wa Githinji ni aratariria. Maya mokite thiku nini tu thutha wa riboti kuonania ati namba nini tu ya mbeũ njithi no tu mareyumiria mihang'o-ini ino kuringana na Anthony Mwenje kana MC Vikings mutongoria wa gikundi kimwe kia mbeũ njithi tauni-ini ya Girigiri na uria uranyotera giturwa kia MC tauni-ini ino ni uritie mbeũ njithi gwitikira kwiyandikithia niguo mugambo na cioneki ciao ciigie bururi igatuika cia gukinyanira ithurano-ini cia mwaka wa 2027. It is time for our voice to be heard. Na gitio kinene especially the youths hale hothe mari etugo tukiaria muno tukiuga maundu maingi uria tungienda thirikari etongorio no tutari kure no itu tutakuhota tutari turoya kura tutigikoo twina mugambo na tutikahota kwiguithia kuma 2027 koguo no nginya kainda gaka riu tumire ithuothe tuoe kura nigetha mugambo witu uria twendaga kire giothe twendaga atongoria aria twendaga no nginya tukohota kumaingiria na through the ballot box kire nikio kihoto gitu gia gikatiba 2027. Uge wake ni unyititwo mbaru ni atongoria a ikundi itiganite cia mbeũ njithi gicigo-ini giki makiuria mbeũ njithi a Gen Z kuhuthira kanya kana mweke uyu wa kuoya kura niguo makahota gugacagura aruna ao aria mangirumbuia mabataro mao. Jeff hapa kutoka Gilo, mimi kiongozi wa vijana hapa. Vijana tumekuwa tukitokea street tukipiga kelele lakini this time tutoke pale kwa ballot, tusiretaliate na tear gas, turetaliate na vote. This time ni time ya vijana tunataka kusikika,
tusikie pale kwa vote, tusikie pale kwa ballot. Kama rĩtwa njĩtagwo Ndare Rwarenga, ndĩ mũyuthi mũtongoria wa Gũkũgirigiri, na tũkoretwo tũkĩrwo atĩ youth are the leaders of tomorrow. Rĩu rũcio rwitũ nĩ rũrũ, twaga kwĩbanga thaa ici tũkabangwo mũthenya ũcio, na tunawasihi sana na tunawaomba mwĩyumĩrie tondũ Kenya ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtarathi wega. That's our only soap kusafisha Kenya sai. Ngiribotera Kameme kau ka mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũthaitĩra ũtungata wa ũrigiti na makĩria kũrĩ andũ akũrũ, ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Nĩ akũrũ kuma sub county cia Kiambu, Kikuyu na Kiamba makĩgũrũhia gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ thĩ yothe. Rena Koinange ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena wa Kiamba kũrĩa mambura maya maratabanĩirio na ũrĩa ũramatugire na iheo mwanya mwanya nĩ araikia rĩtana kũrĩ thirikari kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahotomia ũtungata wa ũrigitani, kuona aingĩ a akũrũ bũrũri-inĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩyo yoko nĩguo andũ makoragwo mena mĩrimũ ya arthritis, makarwara mĩrimũ ya cukari, amwe nĩ marakĩgĩa kinya na cancer, no matirĩ na treatment mararĩci. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũrakorwo wĩna goro mũno na aciari makaremwo, angĩ magaprefer gũgĩthiĩ mũciĩ gũkuĩra mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩna ũritũ mũno, to mũthĩ twameta gũkũ nĩ tuonera makena na maroka amwe magĩthuaga, na wamoria kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aikare mũciĩ ũkaigua aingĩ ao marauga nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mwake mathibitarĩ mũreka wega, no mwĩtĩkĩre mathibitarĩ macio makorwo mena ndawa. Mũciari agatiga gũthiĩ gũthondekwo agacoka akerwo akagũre ndawa nja. Rĩtana rĩrĩ rĩkanyitwo mbaru nĩ Tabitha Wangũi ũrĩa nĩ MCA wa Kwamũrwo wodi-inĩ ya Karuri. Rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ warĩha SHA mwaka mũgima, wathondekwo kana wakoma ũgĩcoka rita rĩa kerĩ ndũngĩthondekwo na kandi ĩyo ũrerwo ũrĩhe rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ ground na atumia nĩ ndĩraigua makĩhoya na makoiga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Linda Mama maũndũ nĩ mathiaga wega. Niĩ no hoye thirikari itũ ĩcokerie atumia Linda Mama. Ndeto ĩngĩ ĩmũrĩkĩtwo ta mũhĩnga kũrĩ akũrũ aya nĩ ũritũ wao magĩkĩra barabara. Rũhonge rwa ũthondeki wa bara rũkĩũrio kũgathĩka ndaraca mwena wa Ndenderu arĩ itũra rĩmwe rĩgũmĩirwo nĩ mĩtino, ta ũrĩa Eric Kĩago ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ aratarĩria. Thĩinĩ wa mwakĩrĩinĩ ũcio wa barabara hena challenges nyingĩ mũno, tondũ andũ aya akũrũ arĩa me mwena ũyũ na maya me mwena ũyũ matihotaga kũringa barabara wega, tondũ na kũrĩa gwĩkĩrĩtwo underpass yekĩrirwo kũndũ kũraihu mũno. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, Kameme FM, njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Wangũi thiĩ tondũ gũkũ nĩ gũthogothanire rĩu ti kwega. Agĩkorwo tũrahe commercial break njorua ya kothi 1 month. Mũrũgano rũrũ tũtikũharagania Kameme. Gatingĩharagana no tũthiĩte wega igana kwa igana. Nĩ ngũmũruta Mbembe Top University na no ndikũmũhe wa Kanieru, nĩ ngũmũbanga kũrĩa ngũmũtwara. Kera tũtiganĩria uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonyo wa Mbũngũ Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thanks to God and thanks to our dearest fans all over the world, Kenya na Korea na Kenya. Tũgĩcanjamũka. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. And the now TT Master. Yes.
Squadman is here. Yeah, welcome, sir. The team master, the Squadman himself. Exactly. Welcome on board. Stacey, I didn't see that coming. Kina no akenda muno. Otiro ndo wagenia tako ringa Stacey Kate kwe hari arenyo na makoro bosta arenyo na stray bullets ne stray bullets na igwagira mundu wothe Raketha kaitika ngwira tondu na cia ngwira tugikiate atha ico turaga atia mimi niko poa riu waiga turaga nyamo yo ayo tigana wewe turaga atia ndeia ni ndeia ni ndiri okuo wega itari na kauru na no ikwanyu ni kuri miri wa weru o wa DCI hastarehe na ni witu pio ni wa no family cenyu ni ahikite kuo haya kwao haya no tumwitaga ruguru ona niguo no akona kamere wa weru ogetagwo ndakuria ne kenjire pio ngoro ta ruguru wa swaki wa swaki swaki haya ruguru kwao ni na hau thutha haitu riu ongingira ugaga amwaweru ni kusaidiaje amwaweru gicagi tumwita ruguru tondu tutiwe kuria rutaga ithui ati ruguru swaki na ndahana gwetwo ruguru kaya na ruguru ruguru ananagio ate Mary wa weru ona ndetagwo Mary wa weru etigiritwo ta thitima no mundu heritwo riria etagwo guku kiria Nairobi na gicagi etagwo na Stacey akinya kwa gicagi etagwo riake ni guku tumunanagia Stacey wa digital mucio etagwo Wanjiko Stacey Stacey ni ngirande serious we ni ngirande kana muthoni gia kirumba Ilo kore wajueta kwa muthoni gia kirumba na thekirio ni kuma yigite atiriri we mairitu meho maru agacukuru mamuhuraga tugithoma puri mare mairitu mekuhura arume biu kana themba inyu ni moy wito ni kware kanu igire atiri kiitu kiu ndungikora gigitwo ritwa rimwe ati muthoni kiu ri gitagwo muthoni gia kirumba we agigitwo guo ri ni uri agikiuru mundu akinyite gwetanio maritwa meri riu ri ati anga waceke kiau we wa mundu ucio ni mundu muru riu hindi yo ri Kenya mbura riu kiu ni kiahura Viki kianyaga riu kiu kiao kiretwo ri tau ni tutue muthoni gia kirumba ri watu kirumba kiao ni kihuthu taretanio nao ke ni kuhorera nikio kiaumagira kurwa riu yo tio backup ya muthoni kiu ni rogoro wa swaki no amuri rogoro gia swaki tauma na uru nake nawe ukiitura watu wanyoroshwe bado anapumua no hau haituka mbio ya buroti ni muthoni uri wathindeia we nduri wathindeia ndugicere muthenya umwe aca ni njukite Kikuyu ndokite iruga ria Casper Casper ruga ria Kikuyu tugituikania ku tukiona mamwifara nyingi twakiirwo para kuria ni nywe riu ni ukwendwo cere muthenya umwe siasa ndeciri no cio mutakoro mwisa wega no fa project cia ni top project ni turuteirwo wira muno na itura rigakura na ritinene muno ndona tweciragia mundu tagatonya ni agutwita kwao ndetana rocio kwende kuratuikire gatonye ndekaga igongona ndekaga undu aikaraga uguo ona ndionete kwerwo gatonye ona ndukona memerekia ngamauma gwa gatonye ikaraga gatonye abotige ona ndukamuona igongona ria mundu thiaria mundu na ndetanaga tondu nawe wagariite guo na ini ni ndiramerie ni ndiga ikunjita magongona na ni ndigeka turuni rwerwo wanja ni wakeigua akiuma ngako akaina ndacita inya guku tukamenya ni athukuma guku agacoka akaigate na kiria homecoming na ni ikarite guku na karinga ndaci icio ithatu niguo mareka wajino ndaci no weke magongona mana mweri tigare turwimbo ringi turathi tugekururia tukaga guthi muno ro marainete na batarisa arauga atiri akadenda gakinye hana ndike igongona karaga akimwirorera mauga nä irameroreire wajajiri kau nä kahuhä rå engä anjä rä te å tå tikå nawe kengeri na batarisa rå thiä må ndå kå rä a rå gä koma kabangä oete gathemba rå kä igä rä ra ndubä rwä mbå nä rå igagä rä ra ndubä aheo kindu agoko tubati guka kuria riu mendi ta ndi mu riu asa kahua ndiranyua agoko gotirenda turia kahua ndona mugitaka nginya gugithomwo horo serious
Kamuta kwa sisi yajio nani? Ndio shambanirie. No kiruga babatalisha oguo. Ekire. Na je maposti. Ekire kanzu. Kaja robo kino postete na rokamwirorera. Tũigagĩrĩra na niĩ ndaigire ona tũkĩeragwo tũposte rwĩmbo to rwĩmbo rwa gũthiĩ nĩ rwa gũthiĩ rũpostwo ka rũikare ngai ndũkĩndare rũrũ ndĩrapostire rwa karaiko raruona atĩa okorwo ti rwa gũthiĩ rũtigũthiĩ no nĩ ũrũiguĩte nĩ ndĩrarũthikĩrĩirie nĩ rũthaka mũno nĩ rwatuĩkire nĩ remix nĩ remix nĩ remix na nĩ rwa andũ aya thai no rĩu aini tũramera atĩ rwaigĩrĩra rĩ ũgeka rũngĩ ndũkanoge ũgacoka ihenya ũgacoka ihenya ũkaigĩrĩra rĩngĩ gũthiaga ona iyo no karugũria ũkwamire hawe tũgũcokere cokerai rĩu ona gathenge mũndũ gwĩtwo gathengeri one akwamire gatũmũgĩre tũthitha wamwe cuarĩ mũthũkie njorua akothi mũcoke mũndige ũkwamĩte ha ndakwama atĩ rwĩmbo rũrũ rwa kariko nĩ rwa andũ arĩkũ wa thai tũthiĩ rĩu twakũgĩra aini rĩ rĩu ona gathenge nĩ ndĩrona thimũ aratinda akĩhũrĩa ngamenya nĩ igongona gathenge ona ndaigire ndikamuoera ahũrĩte ndiroya tondũ nĩigua ndĩrahũra akanjĩra rĩu arenda tũgeke kĩrĩa igongona ona ndakĩona ndaitĩkei ahũrĩire maita 1 million narĩo onake endi rĩake rĩkũ ketũkagwetere tondũ ngai no agĩtũheire gũkũ na nĩ gwitũ rĩ ngai nĩ atũheire tũganye ngai atakĩndũmĩire endi gathenge matire kĩndũ ekĩrĩte niona tondũ ona ndimenyaga mena igongona rĩ njĩra Wanjirũ nĩkĩ gathenge araiga nĩ igongona nĩarĩ iguire nĩkĩ kũrũga arauga nĩ igongona rĩrĩa mweri 3 Muri wacha nĩ atĩraiga ena homecoming nĩ ya mweri 6 kamera station nĩ kĩũmũthĩ nĩ atuire itua nĩ ũrĩa mũbomoire nĩ okira ena rĩo gaga ũrĩa tathondeka haha kaũndũ kau abomoka nako ti kahũthũ taringa Spencer na ihenya rũgama ubota ndũkamũtikandige tũtiragũtiga Spencer Premium na mũtu mwega mũno mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wa ngima wa Spencer ũthĩtwo na mbembe na mbemwe ũguo wenda kũrĩa mũtu mwega mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu nĩ wa ngima wa Spencer Premium mũtu wa ngima wa Spencer Premium ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega ndio watu watheke urugo wena utachomeka na ndiaririkana ndi kamera-inĩ tekora gũkũ thekete ngaugĩrĩria na nĩ marigwo nĩkĩ wanjĩra no bote nĩkĩ ũhũthagĩra atĩ endie na igongona no njĩragwo nĩ Wanjirũ wona niĩ njĩra nĩ Wanjirũ nĩwe ũkĩũĩ maũndũ maini karaiko akũhũrĩra na makĩenda gwĩka igongona ya andũ matũnganaga metanaga Bruce Spring macire rĩu rĩiguo mũndũ nĩ meraganaga atĩrĩrĩ aini tiga kwamba gwĩkĩra rĩaku mweri ũyũ tondũ gathenge nĩ arenda ũkerwo ĩ tiga kwamba gwĩkĩra ĩgakuhĩ nĩ arenda rĩu koguo nĩ moĩ Wanjirũ nĩoĩ ndĩti yothe ya andũ acio ena kalenda ona ndĩronire kwĩna Karaiko Fest nĩ ya mweri 6 December mũthuri waku nĩ ũrĩa mũganaga kũratuĩkire ira nĩ ndĩronire handũ wa mũthuri nĩ wendete kũganwo kandera postete atĩ ya gwitũ ĩtagwo Sam K Mwanĩki nĩ ũratũtigana ihenya tũcokie thutha hanini nĩ watũhĩtũka atĩ Muco nĩ endete kũganwo tondũ ndendirire Wanjirũ wona mũthoni akĩrĩte wega ta mũgane Wanjirũ nginya hĩndĩ ĩngĩ ũramũtũmĩra mbia ngĩmwĩra ndakwĩrire ngaĩra haya botige we twecai ũcio agĩtũma mbia nĩkĩ hĩndĩ aragũrĩire Wanjirũ ranji nĩ ndũ akũmũgana kũmũgana tu agĩmũtũmĩra mbia cigana switi wanja Wanjirũ tondũ nake ndarĩ thoni erire mũthoni atĩrĩrĩ nona nĩ wambĩtie kũhe andũ pressure nguo icio ũrekĩra nĩhe makuo arekĩra mabũrũni nona nĩ wambĩtie kũhe andũ pressure nĩ meigĩre na nona we ũrĩa igũthakaragĩra ciaku nĩ ciĩhana wanja arenda gũtumithi tayo Abroni oi ndakagerie ekũhana mũhuko wa thimiti na Banema nĩ enayo Banema nĩ mwĩkĩra wega exactly atĩronire ng'ane twako rĩu rĩhe kanda ĩtagwo Sam K Mwanĩki ĩrandĩkire atĩrĩrĩ at everyone needs our Keruba in your life ngai mũndũ ũtarĩ follow wa Sam K yarigirwo mũthoni arehwo nĩ ndũ gũkũ ũra comment you see what happened reke ndĩthitũre nĩ mũndũ wothe angĩnitag
90% nä ngoragwo Nĩwonaga. nä nyonaga na nä raikaga onakorwo nä må ndå wä na comment ĩmwe kana 0 like I like it will cost me nothing to like. Ndiramuonia kå ngina thaci aragäcokire ra screenshot akaiga when Muthoni comments in your post araposti ĩngĩ no nĩ arakũganĩte mũno tondå rä rä why do you ignore ye tå renda niä maniraikä re 50k no maihårie raibu maihå rä te ha raibu mage gå thingina rä ngä kå ngä atä nä ngå kua ndakomentera må ndå atä tondå ena 2 followers no I do comment rä u nä arakåganĩte må no araiga everyone needs our Kiruba in his life kaiga kuma gå ke kwä må tå rä re wa mwanake å cio ona kenda tå raiga twä tä ra rä rekia woe å ngä rä u woe å ngä å kinya kinya na twarwo nginya Jerumani rä ngemi wä inage wä wika rä ona må thoni ona ithuä ndå tå teithie na niä na ndä å ragia atä rä rä mbote ndå raga haha ndanyonaga tuonani na atumia mena mbia aca tuonanie. That's a very valid observation. Very valid. Tondu arata aku no makiri. Very valid observation. Very valid. Yonania nie ndigakiaria gathemba. This is a reality show. Yonania ndeithia andu aitu. Ndeithie gwitu. Na nie ndirenda njaki warĩire. Ĩta mũndũ ũngĩnduta nja ya bũrũri. Wenda kuonania na rũgũrũ, amwĩta rũgũrũ. Ũcio no igua nĩ wa mũciĩ. Aca hau ĩyo nĩ nyeki ya nja. Wenda gĩkũnengerete rũgũrũ. Gakĩrwo nĩ gakũra po. Anjĩrĩra arona nginya WhatsApp ciakwa. Ndĩna nĩ ũcio. Mandigenda mũthigari. Ngai. Ningĩenda. Anjĩrĩra, do you know I can see even your WhatsApp messages wherever you are texting. Kanjĩra ũkĩndĩti mũthigari wĩragwo. Okay. Kwanja eraga thigari iria ingĩ data ciake ta ndorera. Agatũmĩrwo, ũgatũmĩrwo biũ kugaga. Ta ndorereha kwanja. Ndorereha. Mũrenda atumia atĩ mena mbia. No ndagakorwo technology wise. Ona njũĩ arata aku no ũkĩrĩ. No ndũgatũne o mũrata mũndũ wĩ mbia rĩ nĩ arĩ kehwa cera nako gatarĩ mbia no nĩ gekĩraga wega. No gakũhĩngĩce wĩcirie kĩ. Jaki nĩ arĩ indo ũcio Jaki. Jaki ca. Jaki agũcokia matatũ-inĩ. Jaki ca nĩ twehera. Anĩguo ndatũraga. Nĩ ũmoyeho na metendete maũndũ ma social media. Rita nĩ ũngĩnyonera na mũndũ tendete social media. Jaki akona TikTok cihũire kũ ringĩenda. Twĩhithage. TikTok. Jaki ona atumia ho ngina ndarĩ TikTok. Yani mũndũ thia mũthio mũikarie mũnyue baroci ciake ici igĩrĩ ahende na matakĩragio no ngĩmũgũrĩra na ndangĩtwarithia ngari ũtukũ we ngathi ngerio ĩtia kĩrĩa ũrenda ngĩtia JD yakanyua baroci ici igĩrĩ teithia gathemba we no gũthiĩ kũgarũra matira maũndũ maingĩ nĩ company na kũmũkĩria tene na gũtindĩkĩrwo turorĩ ngari mũtwarĩre turorĩ yakĩrĩa harĩa mũndũ tarenda thimũ no cokie message maretwo mũciari yani mũciari ũngĩrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna no gũthũka mwako-inĩ ngari yakwa nĩ ĩrathũkĩtie injini ngona korwo nĩ nyuma na mũciari ta ũcio ingĩrĩrĩra mũciari ta Muthoni-rĩ na nĩ ĩrakomete hakuhĩ mweri-rĩ koguo nĩ ũrenda gũtua ndĩ mũciari aca werũ-rĩ no kũgweta no gũkĩgweta nĩ example nĩ hororete ona mũndũ ũrĩa rĩu ningĩ rĩu ũrahoerwo biũ aritũhe nĩwe biũ Muthoni ũrahoerwo ũritũhe tondũ ndama nĩ araritũhire atuonia ona andũ me mbia nĩ maritũhaga niĩ ona makire njiguire atĩ ona mũrũthi nĩ ũko njiguire kana ka neighbor karĩrĩte rĩu mandama biũ mũtumia ũcio bucindi biũ nake aikarĩte ũũ ona Wanjiru arakiugire nĩ aramakirio nĩ maũndũ make na ndangĩkiria mwana na mbia atĩ mũndũ ta ũcio nĩ ekũruta kĩrĩongithio no makũngũia mwana kainda kĩrĩ ithako gũtirĩ mũndũ atangĩhore rĩu werĩ tondũ tũtigũkũĩ wega ũkĩgĩa kamere tũrenda ũgĩe tũiguage Muthoni atĩ ta biũ Muthoni nĩ kuongithia ũyũ wana nginya kwaria na hinya kana kamake kana gũtheka ndama eha ndama nĩ kuongithia atĩ mũndũ ũrarehe mamirioni akaihũria mamirioni ma andũ nĩ aramĩcomora tondũ ũkĩongithia he gũthera ũtangĩgera ũmenyeru he nyũmba eyohete gĩcuka kĩho ũkĩongithia ona gwĩthamba nĩ ũriganagĩrwo mũitĩkĩre nĩ iria gũkũ ta njĩra timairwo ĩrĩa tuonaga nditũ ũguo tiga ũmenye ndangĩkĩra nginya makeup thaa ici ndangĩhaka makeup na no ũrĩa lipstick ĩho nditũ thaa ici ndangĩkĩra
Nĩ akuhe mwana arĩ o nĩ nda. Ũguo no atwĩrie tũmũteithie. Ngai. Kũrĩa mwana nakuo nĩ kũ. Ũrenda tandama mũndũ wĩna cash. Ayeni. Tiguo tũrakiuga rĩu nawe ũgathũra gũtenderia. Tũrakiuga we ũcimerie menye ũrĩa ũgwĩka. Ngai. Sineirim. Nĩ woya riboti ũkinyie na kũu ũgĩtũtare ũgĩtũbange. Jaki nowe twamba kwehe. Jagisha. Ndama nĩ tweheria. Ndama. Agĩcokanĩrĩrie. Nĩ egũikara ningĩ agĩgateithia mũndũ. Reke tũigue mbote. Kĩambĩa rĩrĩ. Mĩeri kenda. Atarĩ aragũteithia. Kĩambĩa rĩrĩ. Tũiga mũndũ ũtarĩ socio mi. Nĩ ũtanyita. Acio tondũ nĩ ũrĩa arateho mũthia na ũrĩa gĩthogoro ngurubu. Nĩ ndĩmoĩ. No na rĩngĩ ngino ngĩ nĩ arateceka ngari. Ndũkũmaindi mĩaka. I have a very, very, very tycoon about 56 hau. Nari miwani. Nĩ tycoon. Ndakwanja wĩna miwani. Nĩgetha ndagakuonage. Miwani. Tino mwĩhithe araihu ndangĩgũtheri na ihenya. Ti atĩ amenyage nginya ngari mwahĩtũka na gakũri mwathi naku. Abotige. Rũgama hau. Wĩna miwani. Ndĩrenda kũrĩha mbiru. Kĩambia mĩrĩhe. Mundu arora riu ndamati wikarite uga gitũthikĩrĩria na gĩcuka andaye na otherwise na nderakama na gĩcuka na ndarĩ na otherwise tiete na otherwise ndarĩ ndigi wake nĩ nyona nginya nĩ kũrĩ swimming pool hau nja ramĩrorera ndangĩthambĩra ndigi aikarĩra maĩ ti honu aikarĩra maĩ macumbĩ ngai tatu heizio mũthoni ma Agereta kirai. Atiriri. Nĩ mahiũ. Tuna nduka njerũ Gĩthũrai na Maspears. Kai. Nĩhe mũndũ ũramũthikĩrĩria very serious. Mwene Naivas etagwo Kĩmani wa Naivas. Kĩmani wa Naivas. Nĩ ageithĩke mũno. Ti mwendia. Mwene. Baba hakiri na andũ arĩa. Nĩ etagwo Charles. Nĩ etagwo Peter. Me harĩa maratũthikĩrĩria me handũ harĩa tũrĩrĩ. Westby Mall. Westby. Haria Red Hill. Red Hill. Ndingĩkĩmenya. Haria ũtanaingĩra gaciĩ. Igwe moro cia gwa Opposite Nyari. Westby. Akĩrĩho marahingũra Naivas thaa ici. Nĩ kũrahingũrwo Naivas ũmũthĩ. Westby Mall. Nĩ igwe nĩ hana nginya gwa Itonga. Ndũramĩona Red Hill. Ya kĩrĩa ciĩtagwo atĩa? Nĩ kũingĩra gaciĩ. Bara ya gũthingira gaciĩ nĩ ni Red Hill. Aya nĩ ndamĩona moro ĩyo ingĩrĩire haha kĩrĩa James Gĩcũrũ. Hau no nĩho Itonga iratũthikĩrĩria atĩ mũire cirengete kanyamũ. Mbairusi. Irachoria who is that guy there? Wow. It's Bote Jogu. Nĩkwenderio andũ agaciĩ hau. Andũ gaciĩ kaĩ nĩ megũkena nĩ magĩa moro. Ena nginya ena Naivas, ena KCB, ena Rubies, ena Mothokinjo, hena A&M. Na hau no uige gym, tariwe hau no uige gym kana thibitarĩ. Dental care. Ndũngĩhũthĩra gym? Gym ingĩkĩhũthĩra ngĩkate. Ndũrenda kũrenga nda? Ndũrenda abs? Kenjikare ũguo. Ngwĩonera mũndũ ũguo. Ahora. Ũrenda wĩna miwani. Ona ithakendirwo ũguo. Kĩmũndũ kĩhana na gĩtatarie rĩu ararĩ Jerumani. Nĩguo areyũmagia nĩ kũmenya mwĩ nake. Ararĩ wika angĩakirĩte ki hau. Angĩaũrĩire ahũrĩre itumbĩ. Nĩgũthũkire. Mceweho nĩ ekwaria nao. Yamaka mceweho nĩ ekwaria nao. Ciana roka. Mceweho waigua. Tanjira mũndũ agĩkwĩra nĩ anyitwo kwende. Na rero mũndũ wa kwene nĩ ũteithio nũ. Mceweho manda nyitwo. Rumana. Orioke. Ndaigua ya maraiganie. Oh, come on. Nĩho tũrauga mũndũ wa kũrĩrĩra hĩndĩ yake. Ona point ĩrĩa ndĩraiga. Nyitĩrĩra hau point yaku. Mũndũ wa kũrĩrĩra hĩndĩ ya wĩ hatĩka-inĩ. Na tũcicumĩra kamũndũ karĩa karanyandĩkire. Karĩkũ? Karoiga atĩ nĩ karangocire. Karakũgocire. Etagwo Sam K Mwanĩki nĩ mwarimũ kũrĩa Kaga. Teacher. Nĩ arakũgocire mũno. Araigire ũbĩo na mũthikĩrĩria mũgithi. No, everybody needs our Kiruba in this life. Atĩ njĩtaga atĩ karĩko nyitwo. Mzomani ndoke rĩu no igua. Niyo nĩ njũĩ maraiga tena marari na Kĩnjerumani. Wĩha.
Ando igeirwo hao na ndiaigua uria maraiga. Niguo ndirarutwo. Ukaga man. Tondu akiakihureire ukira ria rikihurira kamwana wao na ndari athie. Aya tau turi twere mwana bene roja na muteithie. Tau thaici ri ni tutua ati Waithaka niwe mutambure kwao. Angikorerwo ni thina biu. Uria toya ngihurira uri angira u. Mzoromani. Ekwira rwathi. Elija. Kamwana kuria na thie ndoha. Runo igwa riu na ndararire. Runo igwa haria ndeiga mundu ni arendwo mundu wa kuririra. Riu Waithaka ni onire mundu wa kuririra. Muzo riu no akei. Na muzo akinya ari. Mwanake agikire? Akirekio. Ageru rucio anginyitwo angika ati ona guku Kenya. Ajera muzo. Aru hana mwana uria uga ati uthia ngere muzo. Uthia ngere bebe. Atonake ukigwa. Aragwa no gwitagwa Waithaka kia muthoni. Waithaka kia muthoni. Kende biru. Uketagia mukimuhura. Raigwa. Mwana. Mama mogatere mwanganiro wa moja manganiro wao. Ina kire aje. Ni ando ne maje tigagana muno ni kunyanagira na mso. Ke Waithaka kia muthoni. Ogina iki matitho oragia tondu. Rohendu mundu ninge muono nake ni wona thina hana Wanjiru ndinge ari muikiga Ngai wa Mayari mundu othe wikaikanua ni amakagia andu muno riu tawe urore ku Ngai Muthoni akijaruka ri ni ndikihoro bica nawe inge mo post Facebook na no nawe tukigwagania timenyaga na nyuo sai nawe no heago hinya ni uria ni roja gwiciana nauga njira roja baba wanyu wa gugwikira Muthoni kia roja Muthoni kia roja ya kirumba na Waithaka kia muthoni na ni master wa ruguru kia swaki gikiona cai kirathuka uguo ni ndo wa ruguru turi hei biru turi hei biru turi hei biru ni itharia biru na Stacy Kadi je puliza Eo relationship ni amenyeka on to the next relationship. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana twina uhoro mwega ithuĩ ta Top Care Lands Kenya ni twandikaniire ngirimiti na Equity Bank ya gutigirira ati we niwe gwatira mugunda na Top o kuingira bengi o yothe ya Equity iria ĩ hakuhi nawe umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire nigukuririkania ati thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708000999 o ringi 0708000999 Top Care ni mucie waku mwihokeku wa uigithia Top Care Lands Kameme bata muno kuri ithuĩ Kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayo Kamboi haya ti master kia ruguru tatu he biru ona kiro na ndikabote kia waya tondu ratua na Wanjiru riu agitwa Wanjiru kia waya ni kuhutha tari andu ari oru ate muza yako rire ate ndathoragio ni bebe mani mamwitigagira riu ngina maundu make makarituha biu ucio kuma marituhite ucio kuma poster na manyue cai makarituha agekwa jia ri arahota kwegarura agekwa jia ri uwe batoni nene musapota gani ndo gavu magwe hau ningi nao mamusapotire gavu ni ndo ako gavu ni wa magorire
Ana kwatwo thio cere utinde kuo. Asa ko ndenda guthi ngemi riria magubanga free dikana reho makanja ya kuria ndoha. Iyo ya ndoha. Cio ni andu akuma. Acio ni andu akwa. Makinyaga kuo. Na ke arorio. Ke muso arorio. Bu. Acio na matienda kumenya bare ku. Yumanire naku. We mutharia bandi yake. Ina matienda kumenya bare ku. Ke muso arorio. Du. Ugatongio ndodi. Ndio getha igatari arakinya riu starring kwenye sinema. We. Ndigenda tuhitania nawe. No governor number 2 kofuata kuma kuri Kenya. Yes. Ni ingi muno by the way. Ni maforo wa matuforo waga muno. Ona goko Kameme. Yes. Gina Kameme ni mathikagiriria muno. Kenya number 1, number 2. Yo masanja muraga nui kuria ni mundu ena stress ciake agathikiriria karedio. Meni. Ani andu ena. Na nitumendete. Na ni andu mathire guthukuma. Na turamera mehuge muno. Tureka mundu onete social media. Andu kamasambie. No etirira kandikite. Ni kamundu karari kugwate ga TikTok ka dipoto kamasambirie. Kamasambagie. Eni, akiuga ate mena kiria. Ona ndidora ndereretwo. Ngai ginawe ni urerirwo. No gicagi niguo twikaga. Gicagi mutakira kurwaranio mukingo he mundu tunga uria ni mwoni. Gicagi gutiagaga makona list. Ngai na kwe andu akorire makirwo uguo gicagi ukarigwo biu. Kata kuaga. Nina ndari mwana mundu no kuguania thie biu ri. Tamunya mu wathirire hinya. No nuko kuhenanio kuhenanagio. No gicagi gutuikaga ati taundu twi mundu tagathemba ni ari. Tuonwo tu twacera nake ukarigwo ukerwo no kiria. Na mwoni wo mukihituka para. Ucio ni mundu uradipotirwo. Ona mundu uradipotirwo. Ni arathiaga live agekatabia baya iria cia kanini. Okaracambia andu acio. You can't do that. Andu itu makirute wira fi. Ngikuria njigua medical mundu athiaga thutha mieri 6. Ina mathiaga guku kwa Nairobi outpatient gaf. Aya ni kuri Nairobi outpatient. Atiriri thibitari wa Nairobi ugathi gaf. Ni ndwe Grace. Mahe ni ona die. Grace no mumenya. Niwe mwene Nairobi. Ni wamuona? Ndimuwi. Ndio ti andu arĩa ndakwĩra ũnyonithani nao. Asa ucio ri nginya mende kabiri kihango heherere. Tatu haicio. Smarter Weekly wa withdraw besha kuma kwa agent ugacokerio transaction fee ya 100%. Wareha kuhitukira paybill ugacokerio transaction fee ya 100%. Watuma besha kuma fegi cithiete wallet-ini yaku ugacokerio transaction fee ya 100%. Kuwa Smarter bundle riu ni kuiganete. Browse ona kana uchat na ni ugacokerio transaction fee ya 100% ni Airtel Money. Smarter bundle imetosha wegera 7GB o kiumia ndagika igana rimwe cia kwaria guthie network ciothe na free Airtel to Airtel calls ucokerio transaction fee 100% thini wa Airtel Money ta Airtime okiriha o ciringi 300. Smarter bundles imetosha kuhura ko browse WhatsApp on Airtel Money hihinya *544# wegera network ine irera kurona ihenya muno. Airtel bado tuna grow. Tuthiete wega ote ni urero ni urathukia Stacy no riu angikorwo cemanagia nake rucini na Crocs ri mundu aginakinyirira DJ ni uramuthukia we uyu na mundu menya ta uspino DJ ni magete ritwa rega kuma Diburu ni Diburu nioneka in fact mundu uri uhete ma DJ ritwa rega ni Diburu tondu Diburu is polite ni mundu onekaga huririte na mucii murugamu no na Diburu magiwa ni marahitani ni mutumia ni tui ni ndore ya mundu Diburu oneka yani ehorere runa gina eso hatiri ugeiga no na abadiga gina eso ndoni gina ko Germany ni aje watu wa Germany Diburu hapa Mr. Thigitha na tumefurahi kufika hapa ndagiaria ri agacoka hari agamisa kumuringa ni body muvurudico DJ ni andu mariritwa ri uru muno na marathondekerwo ni Diburu atona gwake kungearagana ngocio na Stacy onete yo Diburu kama Doria wanakana Diburu na getha wa Diburu hana gina guchiti sasa hata mimi acha nitafute wangu kwetia kihonge ukuringa thiri Diburu mwana na DJ Maguru Diburu ni murerere kuma muciĩ ni oneka ni mundu murerere oyo ngene baba yaro ana kundu kaje kyo ndenda guikara Stacy ndakajire ngire Ocio mena Stacy twakorererwo muciĩ ndurega kanina mundu kaga muthoni ni aroire muinire kanani ego tatajaki muthoni ni aroire mundu wa indo cireke njo yakoya gathemba atogio thina stick to your lane na kio ndanyitanitherio na mubiraru ahorerie ego swakija ugo gathemba no ta witu na kugo kwa family bote kimuo kom yongeresha hapo tu
Uke tuli nyama ndo etagwo ng'amba. Totagiceraga hũmu. Tukaga ũtukũ na rũgũrũ. Rũgũrũ ndaceraga mũthenya. Master ke rũgũrũ. Ũgũtwĩraga atĩ aini he andũ macemanagia magĩbanga magĩbanga rĩu maraunci mao. Tareke tũgweterere ndigatiga catch. Tũgweterere ndigathenge. Ũrerwo atĩrĩrĩ. Team Gaf, sisi ni your defense force. Ucio ni nja wa Qatar. Narajera ebu. Onacio mamwaki. Arajera ebu ambia bote ya kairaini yake ama tumwaroke. Kwanza kuga atende adene arwaru. Kavora karia guku Kenya ni mugutindania na oi. Agafu maumaga mwaki. Una mokaga ndiramenya niki kurerwo kuri ni mundu kuruma muthuri tumwambie. Ndodio. No muthoni ni agukurumia coke ere andu makwende. No ni magacoka tondu ni meru. No ni njogothaga. Nducogothaga we uthuire guikirio ihiga. Na ri orioka. Ni ndicogothaga. Uricokagia kuricoka. Utuko hau riokira. Mugwi wa utuko. Ndu Team Gaf me amatongoretio ni nja wa Qatar. Ngai jao banga ikiundu ku. Jao ni mabange kiundu kuria tucere. Mwena gaburuti thogothania ikiundu. Hau ni hahuthu guthie ku tutigatiswo. Ni tuthikinya na odibeti ino. Exactly. Ine. Hau tutigatiswo. Ori tari ndiraigire ndiraikara thutha waku. Gitueka muciari wa andu othe tondu riu tugiguage. Tondu biu angikwa passport yakwa mundu rathia Germany ndamio no na ritho ri. Turakugua visa ri. Nä kå rä gwe maregire nayo rä u gå thå kia å horo maracoka matå he atä twä rwo nä twaheo tå ngä thikå tå getha kå ndå tå gakinya å guo thikå ithatå tondå visa nä å ru gå kä å rä ra yage må hå ri nä tiguo tå karinga thikå ithatå å guo tå coke bata nä mwakinya no tå thiä gwetha twä rwo atä inyuä nä ithako må korwo narä o mwethire na må tiathire tanjä ra passport iria kå u nginya ciamå rage ndangä thiä caina na ngä tä rwo kä rå cio ndangä gä ra mä kondoro mä kondoro na nä arendia nduve rä u twä na ngina nduve na piro na ngina macuka morä rä rä u kå rä a rauma no rä rä wothe na ngina nä arabatara tå heicio we nawe å hå riri å rä a å ngä nä tauma ngina na å ru nake etho ngä tå hå rä rendi indo ciakwa må rage batherä kå rä a å rä rä må ndå arauma na indo ciothe piro maå ndå mau mothe na Ngai nä akaririkanä te tå tigä tå me nginya the don nä å mwä å yå onake nä timu kå titimua watu ndä må iguaga akoragwo State House å cio nä ndä må å wa gå titimå ra no cio nä njigua onake ndarä itherå ä å cio mamwaki akoragwo digital State House makä rä maramwä tara nä mareta andå a content tå rerirwo ndäonia itumbä akiuga tå gathä rä rie nyå mba tå rä hå we no onake tareke njokeri itumbä biå rä no wä re andå gathä rä rie nyå mba tå må rä he må titå rä he tå cigathä rä rie misara mbere na ndaiga tau mangä tå kima må ndå nyå mba yake yeah if you want to show ati eretwo ndå affordable house niä nä ngimo yakwa gå cigathä rä ria taki athaki makirwo atä rä gå cigathä rä ria taki nä o mburoku njä ro ndakå he nyå mba ä mwe ihå ri mburoku ä yo ingä mä gathä rä ndakwä ra ona ndingä ruta wä ra å ngä itumbä araiga mwambe mwä ngete atä twambe tå gathä rä hau na nä nä meranagä ra hau itumbä onawe ciria cirä nä tå rä he tå gathä rä no ndå gagä kä itumbä no nä my BFF ona nä tikå må tindä ka nä araigire ira na niä rä u ndagä cokia nä ndä ragå tå rä he tå gathä rä rie ndakä ambä a tå rä he ndä mwä therega timu kandå igana å no ndakuga nä akuonete na kå rä a må rima kwa må nyoci Kenya akä rä itå iguothe rä ona andå makä rakaragai no ngä two niä nä wa må nyoro njage gå thiä na reke no nä amenyire rä twa niä ndamakire ta mbote ndamenyekire atä a Ngai na ndakwä ra å tiga å guo raiga ndiburu na gwä kirithi kå guo akä ndamenyagwo okire twoja na wajire akä henania akaiga atä nä we wetirwo okire ndaigure bote å geithio nginya ndambire ngä makama mwathani arabu aya angä othe nä mamakire nginya waithaka tondå wonaga me å rå me nä ni ndaragia nginya wanjirwo augire atä na nona reke å guo bote kaba å guo uma ho tondå må thuri å nä tå ngä amå kirä ra ndamå heire ndeto cio ndeto iria ndaheanä te kå u wanja å njä tä te rä two niä å ngiri må rata waku kuoni ona ndaikari hakuhä nake waithaka ndiburu ndaiguire ndiburu nä we å hå ragä ra hä ndä mahå rä te anga me igongona nä we wahå rä ire hä ndä ä ngä ngä geithia andå ndamenya ngina toni å ndå ona ndaiguire amenya nä waithaka toni agä ndaramå menya toni ndakä makä abu nä toni aruta ngå bia nduona atarä o nä kage na heho ruta tara toni å guo agä ruta ngå
Toni yona Kenya nionekage na heho. Sasa Dangote Tony Young. Uria waithaka ni amenyiro ndaigure. Mundu wa Jeni. Aya ucio mundu wa Jeni. Nasa bunu gwaragio. Waithaka kia muthoni. Nyumba itoto wedane. Rekede mwira atiriri. Arumireria anyu nio customer cianyu. Koguo ri mwikage uria marenda. Oh yes. Atwiria atiriri arumireria ku nio customer ciaku mekage uria marenda nona tondu andu macabagia gacagua ri aigire atiriri ithu twita content creators by the way na ona thirikari tu understand agiriki tudugire atiriri andu aya arumireria tu nio customer itu mahekiria o marenda taru thaici marenda oiguo horo wa murimo ucio marenda orimo tondu riu mena stress in fact ndatuhithire atwiria ati andu aitu mangegaruruka muthi menderu tori ni sawa mundu kagerie kwaga kuina uguo mugarurukanie nao so no igwe mundu ucio ni fair very fair aigo uguo very fair ndona ngiona that was very fair mangigaruruka mende uguo ri tukuika guo no thaici kwambia gukararani ni uri wamenya comment negative uri ko ejuru ni umiwe tuma andu mahingie comment section Vio ragi na Facebook we ru ni comment negative ni mundu ni turaga mundu muno ru ukahe andu kiria marenda atena ndo waigwa ni tauni ona ngora ko ina bara marenda atia ngora mana support yo ni muthoni ajuge ni muthoni ya garari no oraria no be gutira kana ni garari tondu maiga oguo ri saba yo ndimenya kana ni muthoni uhitirie ka ate maiga oguo Maki uri muthoni kidire ria ngafu mayuhete kuhiuha ukimuria kurarumanirwo kitoi ndigenda kwetania na andu hinge comment ciako we ona ni undu ucio niguo uria makaga biu ndigenda ni ona ni kindu kiria kimakagia biu ni gukorwo ngiariririo riu ni andu ati riu ni kuhurwo urahurwo ni kio itangienda ona he andu wathoretio andu marungiri maira nawe andu ni marunga magana akitia ati ngutiwa ibu mucemanio kara ye kucokia ona tondu uratunywa cai reke twambe tugukarange ingikaranga ni mutingika ati we mugeni riu wakigua oh Germany ni we ende wagarangirwo nawe abotige urero ati akimwo nyumba ndona aragwa thi mwambe mutukime nyumba tucigathiriri twina ni tauni ngiheo nyumba tauni ngikiaga kugathiriri niki ingiaga kugathiriri niki tondu agathiriri kindu njui tago na murage ni ahete gitingo na giti kiu ngakigathiriria ini riu kiu kingi uguo tago na kwa migunda kuria gathagiri ni ndeia gwitu kuria njui no ti kwa bogathiririo riwo kwa tuika atiriri mbota nyithanio na Wakariuki ni uri ne Jaki no yo eto Wakariuki ana kuruta muhuko ni ari nyumba ari wagathemba iria nyuaga reality show muikari wa Kawangware na matora maria marigiceirie ni muthenya wa rucio kwina Equity Endeleza Roadshow ndukiyumirie ucemanie na Milele FM aya ni mugathagiri ngina station ici ngi tuthia ndacione uru atigwa ati mararira ina kameme tu ni rigo no nduria uthekagia huku station ile andu aria matari moka station ile mwire ni kuritu muno tondu karengwo gakirika ati mugambo ri gagika mukiendi itago kuri habino muriganagirwo mugacukana riu muikaga ngai ni wahoria ai muri mwako mugicuka mundu thimu ikamuhurira uria mundu tindaga ni gucukana ni kuritu ni ngihura kwaja juko sense ngai ni ngihura nani kwaja mundu ndakwatira state thimu yake juko sensitive kana ugacuka mundu ugucuka gathembo kamutumira we Igu area mundu aiga riu ni no ndiuragire ni tajiro gucukaga muco gathembo mutumire akakuga ati delete kacoka yake ku delete riu murarega tugwetere Edi ni kigema festival Edi ya Edi ni ri tondu Edi arathi guka Jawa Katara goka akahwa goka Gema Festival ni muthenya wa niyo yake 11th Eko Germany 11th of October of this month
okay igakorwo Ashaki Gardens kuingira ni 1,500 well done edina no ugure haria star 672 star 11 hash ukagura tikiti yaku star 672 star 11 hash kwena Samido kwena Waithaka wa Jenny Tony Young Eddie Wajawa Sari waya kia bote twena Dibun MC Getoero twena Joy Kamasharia wote okay Joy Kamulimo katika mulimo ni wa mulimo mulimo mwitana Google station ici mulimo nĩ kamugage kio magiki hihi ni uracaria handu hega ha kuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku kuria urenderio broti kuma acre imwe nuthu acre quarter acre o nginya eighth acre project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuina Kingdom City goko ni kundu kwega kwina gated community ugitiri ni mwega kwina thitima farafara ni njega kwina kanitha na kwina mai eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million nuthu eka urenderio na 3.4 million quarter eka urenderio na 1.7 million no urehe deposit balance ureki na mieri 5 wihike uhoro makiria hura 0707156813 mikore yangu kuiye kuhitukira thimo nerutire gukunyamaria no Safaricom nao ni merutire gucanura ndukana iyo ungiona message ta ati niwe hotanira ngari na gutire kiheta no wingirite kana tuma mbeca cia kugurira mwana waku geometrical set kana hihi ukahurirwo thimo ukero M-Pesa pin yaku ni blocked maya ni manage weyorie ni kweli ama ni con report comment aya na njira SMS kuri 333 kana utumire my Safaricom app na my M-Pesa app kumenya maigoro gire makumana na fraudsters ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moi damane ahiukiria mwana ndaruta kindu ndona ni atika na mukunete tari maheni na ndamwira ikarite thina gicuka ona akiari gati pote jogu ni ki urajuri ino ya dogo kugina ni mambia kujita pote ke affordable house Itube over to you. Over to you Itube. Sasa kama wewe. Na ndo nimwambia koje tabo take affordable housing. Gimuoke kaka 3 bedroom hadu ngorera ciana. Over to you Itube. Hadu kora na Wanjiru. Kahoro guo. Uwa horere uwa nana no. Ati akora unchate ate igwa ndina nyumba na netikira kugia mwana. Roro arainire arenda baba Talisha Ruthiru reka. Roro arenda garuthie. Rurarega. Nwanyita. Eke kwire. Ajeria te. No ndikwamba gugwita bote etugeri na baba Talisha nigetha ruthia thie ngimuri enda kuruika kiria ngimwira ati sawa ntureke rugithie beti na thina ukirugama tumathie marutite nyimbo ndakwira ati nyimbo na ndina kuhenia tau na ruru murarutire na your family ru no igiaria cia ruru rurarutire ndaria cia Waithaka ruru murarutire na your family okoro rutirwa guthie no ruru ni rwa guthie ndaigato okoro tirwa guthie no we uraro igua atia rurathere tini ingetua itua uraro igua atia tau nyimbo ciothe riu tau cirutitwo cigana ona ino ona hena mathogothanio rwa Jose nwanyita ainio the mundu waruta nikio stahana na gaciothe nwanyita niki kiramutheki hena rwa Jose ruretwo mathogothanio rweru ndiruonete ruhana atia mathogothanio ona gaseni ni ararutire ira mena rweru aya maraini na tips G gai gaseni haya mena tips G waigire ndajuri mena ruo Dithero ni athire kumwitira na ngari ndamugurire ndari okuona nie ndabite gama kanyo nete state atijira seni mena tips G akubito ni tips G ndari we ofiro wibo we ndamakite ona bahati ndale ona bahati ni ararutire ira kaunega thaka kairetu kono gathaka kanini kega ona bahati ira ni ararutire uri go ndamwira atiriri rwimbo ri ndungi predict uria rugwika ati ruguthie riu ni andu mathikiririe nyimbo ciothe nikio itaiganaine ri viewers riu ciothe no tugicionaga nitogo ci support exactly to support ciothe no kama hurira rwa Kaseni na tips G rwa Jose ciothe uhurite tuthie maundu mau mange anywe maedi kwa meita manyuite ndio ndungitikirio kuma na mume magima no nde tuigure twere tegatho reku o kiuma
wa affordable housing atiriri ndimoto ki affordable ate mokinya kora kwa Munyoro ndagia nyumba uguo itumbe ni arute ni abanga wira mena udoni na murigo to kuga hau neo buroko ngima jihuria ate kwanza a change kwa poto ya affordable housing he contributes kidogo ate wapi oshange gai niki turengago asa nani ndire influencer ndiroka umateithie doni ni muito by then no kore affordable housing ni kindu kiega muno ni Kenyans tutari twa understand to tani dio program we wakaga by then no kore we ona project nyingi cika one thirikari uka ne njega no akenya tutineretherwo tutiui no ira no magitwira ari mwe mehurete githuri riu no gwakora riu tumimenye tuguna ringi ni kindu kiega urero ati wabe oshange kidogo ndagicanga na ndirendwo ndehe andu na ni tiguci market na warie wega wa joge gutiri ndu itangere ndiradi tabojere ate moginya kwa Munyoro ate andu matiaragia ikarite ate akirinda meana ndeto andu aya ngamatiaragi no ni mundu uria wathekirie waitha ko waku mundu ucio ngara ko guku aigite twaragi uhoro wa itura ria Naikuru ria Naikuru ni ko na andu aingi muno gekirite ara kuno no njira ya guthii Isiolo gira tondia njirire aiguira ithaka igogwika ui wego tini onjiri ya guthii Isiolo tatara Isiolo na gukumiro na Naikuru ni nako no andu koraga andu ni marutire ma point muno ndukonwo ta mundu wa tararia mukiri muno ri Naikuru re no njira ya guthii Isiolo mwana no ni njire ngoma usionye uri ina ni araga muno tondu ni onaga ni ndirarison tondu nani ndakinya handu njiga ni njuga wala muthingi tu State House to ngigia ndugu na president mumake ni kagiriria madukana karari mundu yes nona pointi oiga yes kudiga yes nona hau yes tutagire ke wayo thaka gwicieka kauga no ya Isiolo ni madaba kire kai tegire wo gai toni akiugate toni no gukire ndakora toni aruta ngobia no mona wajiru ati kerio ciro indaugaga ate he mundu amwendaga kuu ate mundu amwikagie karitho kana ni kwihaka maguta ciro nike hura pressure kure siko si brown na ndiraiguite wa mutara hindi ngi thimu-ini ukimwira umuoni haria ubangagwo twaku cianju ni thie ikana mukora ni ukumenya uria ukumbanga ndieri cie ndani ngicire nona ciake ni akira ma brown ikoneka bana onake ni ahitagi Tino no endo de que todo dora. Não soca. The fourth. Ni akikuga sagwa jeti ritwa ndigwiciria Uhuru ndajui. Ona ngirwo ngeithia ni hane ndiuga. Ngugeithia murata wako witwo Uhuru. Ngurica we. Akikwa tajui ai. Ni akirete muno kuma arugoria NDC. Ari no rume. Aciara ruguririe ki nyamu no arariguririe NDC NDC icio twetwara gutigira ngoni taitanyitaga guku ni ndakiuga ni Jubilee mararuguririe kane ndu ni kiama kiundu kiu ari kuma arathi chini ya maji bado maramutindika muno ndiramanya tutiramunya araririe no rume muno na arari horo wa etagote ino ya atumia Linda mama na ni ari apata muno atumia no mathina mau ni matecekaga muno tondu bati guteceka wi bũrũri wanyu ukiongerera taxpayer thirikari irakiuga ina Linda Jamii nikia tumia no ithio tutimenyaga muno no igua makinegena no kuga tinginyu wera yona njuga hatiri handu mundu urarehe taxpayer no guciara mwana ni kurehe taxpayer mweru woka ari hage igoti ndabatie kurihio ona ngori ubatie gukorwo gwituhu we ogurage okarai matia keheriria Linda mama makerehe Linda baba azo ubatie kuguraga karai be ugathio kare taxpayer baba no Linda gori kuici bado gutwikira kiondo giaku ndino igoti-inĩ tũthikoo na meri ũgĩcuka thirikari gũtwĩkĩra na rĩu niĩ ndĩ mbote wa affordable nĩ ndaheo nyũmba nĩ Itumbi. Asante sana bona Itumbi na Don ndacokia ngatho ĩgĩũka nyũmba ĩyo
balcony rarora mwena wa riũa rĩa gũthua tondũ nyũmba ningĩ ndendagwo ĩrĩ atĩ yambie na kariũa keho ga gũgũkĩri rũcinĩ balcony nyũmba rĩu nĩ ĩroragwo ndenda mwena wa gũthua. Look at this camera tarĩria nyũmba yaku ũrĩa ũrenda. Nyũmba yakwa Mr. Itumbi ndenda rĩrĩ ka 3 bedroom kega ũguo no ndigakorwo mwena wa rĩrĩ riũa rĩ nĩ riũa sunrise ndienda riũa rĩa rũcinĩ ndĩrarĩa hwainĩ rĩa kũrigia ngetha nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩrĩ o hiũ hwainĩ. So balcony ĩrorwo nyũmba ĩyo harĩa igakorwo rĩ ona rimuru ngai cia rimuru kwanja ciakĩtwo handũ hega igũrũ na rimuru yothe ũũ nĩ wĩkaraji rimuru nyona taiki we no imomoke hau nĩ he igũrũ hau ndikwenda nĩ ngũthikĩka mũno keheo cia gĩkũyũ nĩ ndĩronire cia gĩkũyũ nĩ njega mũno ci haha ũkĩingĩra bypass cia karaji no imomoke asa nĩ harĩa nĩ wĩkaraji we nĩ wĩkaraji andũ akũrĩa karaji rĩ nĩ wĩkaraji ndĩrera karaji tũrũgia mũnene witũ Elibu nĩ aratũthikĩrĩria nĩ agũtũmondita mũno oka ngai wa matuine kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhulumu, watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhulumu. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na obi na ndio hii na nimeandikisha mpaka statement. Kushika ile mawe nikamuuliza mmekuja kwangu kuniita munipige. Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Kujaribu kupisa huko sasa nilipika teke ili sikafunguka kuweka nduru hapo. Majani walikuja. Yo korone siana igakwiro na igakwiro erehe migoda baba bitu. Oma weigiririku no shaba. Negukoretwo na ũkunderu wa arutani a mathomo ma science. Minister Migosi Ogamba niwe ugĩte ũũ na arĩa mareketie kĩrathi gĩa form 4 nĩ marorio mayũkie mĩeke ya mathomo ma kothi cia moko. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo wa Ngui wa Ndirango. Arutani a junior secondary mena ũhĩgĩrĩru wa gũthomithia mathomo merũ thukuru-inĩ icio na gũtirĩ mũrutani ũratindĩkĩrĩrio gũthomithia mathomo thukuru-inĩ cia mũthingi. Minister wa Gĩthomo Julius Migosi Ogamba nĩ wohithũrĩtio ũũ o rĩrĩa arutani a junior secondary makoretwo magĩtetia kũingĩhĩrwo nĩ wĩra na makenda gũthamĩrio thukuru-inĩ cia junior secondary kana thukuru-inĩ cia secondary kuma thukuru-inĩ icio cia mũthingi. Minister Migosi arateanĩria riboti cia atĩ arutani thukuru-inĩ icio cia junior secondary nĩ makoretwo magĩthukĩrwo wĩigĩrĩrĩki mũritũ gũkĩra ũhĩgĩrĩru ũrĩa marĩ naguo. All teachers in junior school have been retooled to fully equip them with the necessary pedagogical skills to handle the new learning areas in junior school curriculum. The retooling exercise covered pedagogy and content in all the learning areas. Through the Teacher Service Commission has put in place the necessary administrative structures to ensure that teachers deployed to teach in junior school are allocated workloads based on their areas of specialization as well as the staffing norms of the junior school. And there are no cases of teachers in junior school being compelled to teach in the primary section. Ihinda-inĩ rĩu nĩ aratetera wandĩkani wa namba nene ya arutani a mathomo ma science akiuga nĩ gũkoretwo na ũkunderu wa arutani a mathomo macio thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ. Recruitment of the 24,000 teachers is a recruitment that is targeted to ensure that we bridge the gap of the teachers that we do not have in junior school. And that gap shows that out of the requirements that we have, 60% of them are STEM required teachers. So the recruitment would be at least 60% of those would be science or STEM trained teachers, and the rest will be those trained in the other arts and other science, social sciences. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, bũrũri wa Kenya nĩ wonganirie kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni 400 kumana na ũgendi mwaka-inĩ mũhĩtũku. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki
nĩ baugĩte ũũ akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20% gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩonganirio kumana na ũgendi mwaka-inĩ wa 2023. Ekoragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ ũgendi kĩa Magical Kenya, akiuga mwaka-inĩ ũyũ kĩgĩna kĩu nĩ kĩratanywo kuongererwo ona makĩria. Revenue from tourism increased by 20% to 452 billion Kenya shillings, an equivalent of 3.5 billion US dollars, with domestic tourism showing significant growth potential. The World Travel and Tourism Council has revealed that Kenya's tourism sector is set to contribute a record 1.2 trillion Kenya shillings, an equivalent of 9.3 billion US dollars to the economy in 2025. The tourism sector is also expected to support 1.7 million jobs. These figures translate into jobs for our youth, markets for our farmers, and sustained customers for our micro, small and medium enterprises. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aharĩrĩirie gĩikaro kĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa kwamũkĩra njorua cia bũrũri iria iranyitire itemi mahenya-inĩ na mathako-inĩ bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo. Njorua ici irarirũkirie bendera ya bũrũri thutha wa kũiyũkia ũhotani, na rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie harĩ kũrũmbũiya njorua ici. Makinya macio nĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra mbeca iria mabatarĩte, o hamwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 27 kũrĩ arĩa marokire na ngoga itiganĩte. Athaki aya marokire na ngoga 7 cia thahabu, 2 cia silver na 2 cia bronze. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services. And we will do whatever it takes. And my instructions, Waziri, is that we reorganize ADAC properly, inject professionalism, make sure you work with best practice, best international standards, so that we can continue sports in Kenya with the integrity that it deserves. Aciari arĩa marĩ na arutwo marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 hamwe na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matarĩ mawĩra na matarĩkĩtie mathomo nĩ marorio kũhe ciana ciao kothi cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ũũ nĩ rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩhingũra thukuru cia gũthomithia kothi icio matũra-inĩ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari makarega gũtwara arutwo mamũkĩre mathomo macio. Jimmy wa Muthoni kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ aratarĩria. Makiria ma arutwo 200 kuma wodi 5 gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau nĩo maranjĩrĩirie gũthoma kothi cia moko thukuru-inĩ wa Rũriĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Olkarau. Marĩtwa njĩtagwo Damaris Kĩrĩnga wa Gatĩia, nyumĩte Mĩrangi-inĩ, ani njokire ndacagũra kothi na njagũrire ya hair dressing, na ĩyo kothi nĩ njega mũno tondũ nĩ mobile, nĩ ũgũthiĩ handũ wĩtwo ũtume njuĩrĩ, na also nĩngwenda gũcokeria David Njuguna Kĩaraho nĩguo tũrĩhĩra school fees. Aciari morĩtio gwĩtĩkĩra ciana ciao gwĩka kothi cia moko kuona mũndũ no hote kuona wĩra ona kana we mwene kwĩrũgamĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jacob Mwangi, ndi principal wa Olkarau Technical and Vocational College. Ũguo mũndũ oya certificate gũkũ ĩtĩkĩrĩtwo Kenya na thĩ yothe, gũtirĩ handũ ĩtangĩtĩkĩrwo certificate ĩyo. Ũguo nĩ twamũkaribisha. Thukuru ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte, nginya thirikari nĩ tũhete arimũ, ma engineers a ikĩro ciothe twĩnao. Mũtikana make nĩ gũthoma atĩ mawĩra gũtirĩ, mawĩra mekuo.
no na mangiaga thie ugie na certificate iyo no muthi uyu kungiumira wira wa mundu rendwo wa electrical engineer urendwo certificate na we nduri ona wira wiho wira no gweterera mieri 6 uthome niguo ka ukora koguo ria ugakorwo na certificate ina rukungu no geheka atia akamihura na atengere akoria wira uriku wira ucio guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni na riboti ĩyo kuma kaunti namba 18 nĩyo gũtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Tidia wega niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Nĩ ũtuĩkĩte babe ya canjamũka proper. Oh, ndũratunyũkithia mafans mũno. Ngai andũ 7,000 marathikĩrĩria mohoro. Nĩ tuĩkĩte babe na nĩ maramenya babe ĩno nĩ babe ya gũcanjamũka ndĩgũ take too many minutes. Of course. Tũracokereria na Karaji. Tũtirĩ njoru-inĩ ya kothi ndama edit hau. Twĩ njorua ya gũcambania. Dama. Na mandĩkĩte njorua ya kothi nĩ ramũcambia. Ndona aretha mbica iria hũrĩtwo tene rĩu mũrugage mwana etha iria hũrĩtwo tene honokagio nĩ mbica cia tene agekĩra ũratwĩkĩrĩra nĩ twĩ harĩ ũrĩ. No Shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaĩnya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Twakinya kako Magoti mwerere-inĩ. Stezi yake na ile gesambio. Hapana, wewe ni mbaya. Akiriko. TMI. Ni wara over notice. Aiga atia. Kenya bende ngimeno ya Spencer. Wango iwe na gathundo karia gakire. Come on the period. Nino kĩoyo. Kama ikozi. Ndinyomo etiwa mothiria ndagĩka. Wewe nĩ ũrona tani na thundo. Itikĩrema. Rotiko. Inoka. Eyo ndo gacaina gakangi gagoka. Ono nginya download psycho yako. Wewe una. Mimi bado. Na mimi una. daktari na Wangui. Wangui ni karone. Tondũ arege nako gaka haha Vikonesio. Ate nĩ gaki. Monthly period. On set. Psycho bid. I think tuko wengi. We are all girls here. Tondũ nĩ tũraiguĩka. Ũguo mbota ĩkĩrwo uterus. Ndĩonea. Ndiaiga nĩ tũraiguĩka we. Ira gĩtigo gĩcambia ndamathĩkĩrĩte. Arekĩra cia tene. Mũraiga twĩonea. Atĩrĩrĩ. Arũmĩrĩri twĩonea nĩ mwatũigua. Kacukia andũ gũkũ. Oya. Tũrĩ ngima ya Spencer na ihenya. Yes, ngima njega mbota nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Ngima ĩra kũhũnia. Ngima ĩra raithi mũno kũruga. Ndũkanje kuga wĩna ĩrĩa ũragathĩrĩria nĩ Spencer. Ĩyo na ndirĩ ngima. Tobe tũrĩ Spencer. Ngima nĩ Spencer. Tũmere makũhe ambassador. No makahe menda. Nyenda mũndũ akahenda. Hakuna kuforce. Hakuna kuforce. Hapana, mimi sipendi. Nĩagoka. Nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda. No ũrĩa kwĩ discouragement gũthi gwetha wĩra. Handũ twatũmĩtwo ya gwĩtwo wĩra. We tiga kũ discourage the young people. Reke methe. Sawa reke ndikakema discouragement. Bota rado kana andũ twetĩtwo twĩ nake. Tũtiona toro. Twakĩragio tuku. Andũ matuaga wĩra ũyũ tũrutaga wa kũ advertise nĩ mũhũthũ. It is not. Okay, bote wake up content sahi na wako waringa mbica ya Wakĩrumba na ithaka ndege-inĩ. Karigo gũtũma mbica ĩno ndĩgathiĩ. Thikũ ici ndũgatue nĩ gũkwenda tũrakwenda mũno no Facebook nĩ ĩrakĩrĩha. Hau na nĩ njĩraga ũrĩa congratulations Itube. Makiuga nĩ kũmacambi kĩndũ gĩothe. Facebook is paying. Rĩu rĩ wona njĩkĩrĩte Wakĩrumba gabica ti kũmwenda. Nĩgetha thiĩ. Na ndege-inĩ. Nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthiĩ.
no ndikunjagira ngirisi yakwa igire andi kwaga euro no nginya munde he ngaiga ndirana ni mura ndaikara Germany uguo ngai Germany ona thina ndiraga gupost to no igua ndirari Germany na ndirahenetie andu ndi Germany ndiroka Germany githobe twikira Germany koguo riu twekira we ukamenya ugwikira story na wekire gibisa gibisa ukameringa story mari hiyo kabia haria guthii gutara yera ikinyete ke haria dashboard ine wera ni murito du kambuni ona cia tu pressure ni tuli cira keka keni andu tuhukuria nyamu ni iratara atari wo euro ni Facebook tondu advert ni matimenyaga ndionagwo ndabona ndakundirikanagia ni gugutaga gutagaga mena adequate safaris ukeririkania ona LNT ni very polite manasani mau ni mwa mahengu muna mobio andenda kumachama ni ukune kamwe ndina mogari ndwarire wa bote no kwaja mami akihituki macani mau ni mega ndakwira ugu nongo konegera naga kuhetukie please onjere andu gakinjire Facebook uigwe kwirite bali iria biwa cio poa no mami tondu ni ndete cai ri angihitukia macani ni ugu that's fine niko kwa macani ma LNT na tobe turi gimeo ya Spencer yes gima no tugo kwamite gima tukwamira hure katabe coke thutha tobe tuge ithe tukoro tu brand ambassador na bote kwa Audi kututia stress ni nyonaga kuma muthia wega nginya kuria muri ya wega kwa Audi bet kai tucokana tukwamire kwa mutu Audi bet mutu mwega reke ngwire bote mutu ona henda magagwetha ukaingira na maguru meri niguo ndanaũria mutu wa Spencer ni kindu kiega ndingiaga kuga ni kiega ni warire ni mwega piu for sure thank you ona ni nduthia kuria wakaruce we ni nduko ya brand ambassador wa thamaki hale hawa karuce ko matumagira mutu wa ngima wa Spencer kaba ko hathagiriri hoteli ni geraga hau ngane thamaki yatu oigua wega ati ko ni wiriga kakienyenji ngagera kwanja wa karuce ria haria kiria na bypass ugakora mutumia hau mukeni muno waruiro apia gucanjamure akurehere gakorobea gega bange iguru na koragwo na thamaki cia baby tea ithatu ngira ni urehagira baby tea eruagire eruagire ne mukeni waruiro ona ndanyita wajiro ndimwira gatitha tuingire haha no heo thamaki na kukuba no yo aba kuria thamaki na ngima agacoka akagera hanjagi ne ndaiguira gakima kao ni ga smooth muno aruga na kiria ni by the way for sure ni Spencer ni ndwikanagio go ndauma ru kuria wa karuciri gacoka rogo kagera kwa njenga ria nguku kana wakaba kwa njagi haria kiria no ya maruru njagi za maruru igonya ndikiirwo nguku maita meri wiki aiya we no ainuka wiroko imuhuthu wina ritwa gacoka kagera kwa Jose kamundu oguo na ritwa wiroko imuhuthu atake kugera handu hana nawe thina wario ingira hoteli handu makwenderio company yo na mbica kira mundu wa kamera bote ni muna araria guku mutiuke na mabica nginoka na hindi yo ringi mwina mundu mukwihithite sikinyire Wanjiru ndugihitha baba kwiro nduhere niona ungigitwara na date muikare metha tofauti tondu ngina he fani be ku agucemete uguo na gabica nyuaga agaikia na ndunamenya no igue ku aretu ati no guthoga thimu ndurona mundu wiho ona ndanakiona mundu we ni bica urahuroka tuhuro aikarete uguo na biyo ni mundu wene tukwihithite nake we riwale ngima Spencer ukarokia na macani ma LNT yes ukoma pa no kanyotoka ni cai uguo ngima ya Spencer premium cai ni wa LN premium tea ciothe ni premium cia premium tanie nawe no mamuthoni urauga nduteithĩtie umwe wa ithaka ndo nyona ngina kambuni icio ciothe ni umuhete akirikio nini ndirenda mungu kunyita guoko ndai no uragaga kwaria maũndũ ma twicire kwaje umuheithagia kambuni icio kwiho kundu nyona ngina wa ithaka hetwo mabiu ndamenya ni muini content creator kama muthoni mabiu ni aheithiri wa ithaka na ngona handa mwetheire mbia nini haha wiko ni tani ndanyitĩtwo ni mutumia uyu anyandikithi kwa heo thiu itagwo ndu heo thiu na wanjaka tumagara nginya biosiru ona niki urarwario tondu andu aya twari atungu twahinja ringi thina ni uhokaga nyona ni nyenda ringi guthi ku reduce njoke njero ni stage thina cio tikana andu ario ni wona maundu uria marathi ngajikare ndi mutungu stage ndiguo kare ona sekeha nyungiona
Twacera na ma DJ. Hey, jamani. Gathemba no acambio nĩ stage ndĩ no wathiĩ twathi gũcanja thimũ. Nĩ ma. Atĩ mũndũ gũcanja thimũ kugaga ndaraire gwake. Magũcambia atĩ mũthoni gagĩtiraire kĩu. Stage igũguo na kĩu mũthoni gagĩtiraire. Kĩrĩa kĩgenagia nĩ rĩrĩ rũgũrũ ndũngĩmũhenia ona ũngĩhoria. Tiga kwĩgiritania tũhũre thimũ. Ũrai. Tiga gũtũtua tũtuni. Ũrai gwa rũgũrũ. Stacy takĩno nĩ ya kana. Ore odagĩra cia. Bote nĩ rĩu rĩrĩa tũrĩ gaciaro twacokire na Emirates maratũheire wĩra tũre biru ya Emirates. Emirates. No haha. Radio. Ngai. Kenge igue. No na nĩ ndĩrethaga ũrĩa mũrage aingĩre live agĩthiĩ China na acoke na atwĩre it has the shortest layover in Dubai. Yes. Amagĩthi Canton Fair na mathi na adequate safari no akiona. Mũthoni nĩ ũikaine Ngai. Ni karaibu kau akire visa itarĩ ya China reke nyambe njĩke ĩno. Thira ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Fly Emirates, fly better. Ndire ngwire personally hakwa nĩ ndamaka. Ndĩigua ndege ĩkĩgathĩrĩria. Ndege ya Dubai kũguo gũkũ nĩ kũrĩhe mbia nyingĩ. Gũkũ kwĩna mbia. Ndege ya Dubai cia. Ona mo nene gũka skudi gũkũ ndũkuma ũguo. Na nĩ ndamenya wĩna indo wewe kũretwo wĩna indo. Nimagarĩre rĩo ũkoretwo nayo rĩ. Nyona kambuni na tia kwĩra nyona wa ithaka gaga oi kaima itau karĩ. Rĩu ithuĩ nĩ tunyana naguo mũno twakua kambuni. Thike kwĩ we. Yokerwo mbeca igĩukaga mabiũ mũno ũguo. Kamenya rĩngĩ mũndũ ta wa ithaka kĩondo ndo tondũ agĩtwarirwo nĩ Mũthoni. Ũyũ nanagia maheaga gatĩo nĩ ũndũ wa mũco. Kĩondo rita nĩ mbeca iria rĩu ndĩroni kwanja niĩ menyaga wa ithaka nĩ mũrĩhe. Nyonete nyũmba cokanĩrĩirie andũ akĩruga cai. Nĩ stibia nini njigĩrĩre haha. Na umenye andũ atirake na andũ adarama. Na marĩe wa ithaka tierugithie kĩa maheni. Waithaka tiate nĩ advert yerugithie kĩma kĩa maheni. Na makaringa ngima kũu na nyama makarĩa. Espeza. Macoke manyita mũtu. Macoke manyita mũtu. Ona monanagia wendaga kĩma kega. One kagi gakanda. Pap. Ukamenya yo advert nĩ arĩ kana mbeca nĩ anio cio. Na andũ adarama. Na andũ adarama makarĩa makoma pa. Ona matigũkũrĩhi tondũ nĩ marĩire. Ranji nĩ arũgamĩrĩre. Ona kaigĩruga bura ici. Aingĩ tũmeraga rĩngĩ tũgĩka video rĩ ona twĩna kubaire rĩ tionaga handũ kubaia hĩngĩ ngona hai hau nĩ kũrĩhwo arĩire. Ona Wanjiru angĩgũtwara handũ arahenirie atĩ tũthiraji. Hoteli ha iretwo Queensa Hotel. Harĩa hetagwo atĩa. Na nĩguo titigirĩte gũthiĩ taũni. Tazara ngari no taũni wamba ũkateceka nĩ harĩa ũmĩigire St Peters. Tũthi magũrũ nginya harĩa hakuhĩ Riverside. Anjira atĩ nĩ ranjia ndwara. Ngĩkinya rĩ kamera cihũire. Kamera gũkũ. Kaingĩũria biũ no Wanjiru ti kũrĩhwo. Rĩu nĩ tũhenanagio guo. Ũkera andũ nĩ tũthiĩ tũrĩe handũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũhe. We wĩ wĩra. Aca nĩ ndĩrenda mũndũ arĩ harĩa West Bay Mall. West Bay Mall tũgũtwara. No wĩ wĩra. No nĩ ndĩwaigua ndagwĩtĩria. Nĩho tũragera. Akĩrĩ ho irahingũra Naivas. Tũthiĩ tũcerange ũguo. Ndonire wĩna mũndũ mũritũ mũno wa gũkuua kamera. Hiyo nawe ũinvestĩte ĩ. Gĩtuĩkĩte content creator tondũ ũrakiuga nĩ tũrakũiya njorua rĩ. Ona tũgĩkũiyaga njorua andũ akĩnyita. Ona nĩ ũraiya content. Maderona kwanja njorete cokete kũhenia stage na gathemba. Tũigire ihaha heo the you. Makanyitwo na kamera. Ya. Andũ nĩ mateithanie gũteithania. Tokauma na biosiru. Aca no nĩ mathomagwo ũthiũ. Arathomirwo ũthiũ arerwo atĩ ũmũtigĩte na mĩaka 8. Ya Stacy ndikugera mũtigĩte. Nĩ harĩa anyua. Ara ndingiuga ya Stacy atigĩtwo na mĩaka 10 ndingĩaria. Ndaria indeithie nake. Kwenda atwarwo Wanjiru tondũ nyona atahenagia mĩaka.
because the moment you're selling a garment at $50 and then you increase it to $70, you know, the demand will come lower as compared to what you have been selling. Maunimo malikiariki kia wonjori hinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera ũtheremu wonjori-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow. Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe Akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Right. Wes Bedero no igwe na andu ni maramemenya no utagukimemenya haria red hill githie kiria ni itari mihango ya mwena ucio ni ugithie Nyari korosi iruri ngiramenya ko ngwa itanga ndamatwara ni marathimirwo thio na turayo maguta mo thio na mara kare karahe bayo thiri ndono koguo tukahe thiko nini riu goke riu ningi kwa kuhane kamucoke kidogo na kemonene arahe ndona ni karacenjia very smooth karambia kuhatura ini tumuongezo no weta umuongezo kaire tukega ka DJ aya no thio gatuika even na wega magagutwara guguteithia wira ona ni ni njokanagiri jesi ya gwitu gwikundu kungi ndahetwo wira wa riri uthie gwika ati ino ita what zip lining ni ndakuonire riu ndahenereire matio ni ndarihagwo naguo ndari naguo ya no nginya njoe wo video ndeumirie tu ni undu wa kurihwo riu akadeno ni twendete muno mani ya tutwara Kentimia tugurira irio na aturihira mucuha edio de maiyureti ngari to ndeta moyo oki undu ngikemera no toni makireire mahuna pa ni ugikora Jessica be hore ru age kumikuya ru ndagathemba na ri wamenya ari komatha ciga na ri mumanie nake age gutwara he othe yu ni agutwara ona indo tigutwara indo kondora hawo ona station ndona muno akikithia gathemba kiria advert you are doing good ya nikuyuire riu tugukinyite haria Karaji gutieto Karaji ni guto Karaji riu he affordable housing ni nyambiri kwariria affordable housing nugo by the way tubenierwo ni nyambiri wira riu he affordable housing irakwo kuri ari muru itura ria ari muru ri kuri iguru ri gwitwo Karaji in fact Karaji ni handu hafani muno tondu andu a Karaji ndungithie gym tondu ha mambataga ni makirwo ga stairs ni MP Ndiru akija kundu MP wakwa nyua kamwakira stairs tondu hati kindu kingi gigiakwo in fact ona bururi wathi na mbere megugiakirwo escalator ya kumambata au ni hotarenda riu hau ri nyumba icio ci handu iguru muno wonaga cicuri ri kaundu ndiga no imomoke tondu ni njake wegai no cicuri ri mundu waja wakurota ni kuigua ta mukuringa hau na witha kada ngeikara uthira indo ici ahuthagira we hau kuigua thi githii so ciage kuyo ndirona ci njuru ciage kuyo ciho hena nyingi muno gikuyu baile wa icung'we gutwaririria andu akwa indo nditu haya kai twari muru ni tunini ciage kuyo uraciona ndanaire ciage kuyo uraciona icio mwadari ithako na gutahiria andu wao tondu araguthwo riu kwanja mamuhere ngiri ni barasi ya meci riu marekirirwo tondu guti bareki yagwa kwa gikuyu riu no makeirwo cia meci gai tole muru tuigana atia tunyumba ni kirago no gutheka kuga keheni macia gikuyu ni nyingi gwitu ni ri muru ti gikuyu muthee ucio ni atahite ona tondu ara cio ndari ithako na gucokeria andu ona marakaragio niwe makiuga no tugacokio aya neguo ni makamucokia andu agikuyu ngimera ati ungi maheni umere atia ndo ni kwanyuro tutio thina wa kurugama gikuyu na tiki ta ukumera ukumekira atia matari mekirwo that's the problem you ndingenda tu no ungimera atia haya hatiri udungi koguo andu matiga gutinda mageka ati makiaria tugite mata ndirona haya riu tubara riu ni twa meci turambio twa meci kuingiririo riu mucio kwambirio kuingiririo ina thome riu ni andu ni megwakirwo
ate no ndo mararakana na kumakiugaga no kai we no arakiruta wira no kai magana mumeraga ni muru makega ukona matina kena maraiga ni wasabia mundu kona mundu cio uramukira ndeto icio no murakaru kana ayu ri maramwenda ni amakenagia muno inu. He's a good performer. Fio it's good to hear. Unoigua Karajiru ndakwira uciko iguru hau uguo nitore totindi mugare buru rogo theka atangiko hena tungi tu ni tunini guys yake kuwene cionete ha bypass asama for sure ukigira ha bypass tamutaumagaraga gathemba nawe uroraga na kuroraga urwa na rira joka kuriwe na ndwiriga kunjitari gathemba nyeretio ni advert yo ajethaga ngina muci abotore wina ukadeia nani we ndondo gwira ukadeia ndakureire kayore ugituma nginya tutesa no wendete kwanyu muno ni nyendete ndeia nginya gatonye kigathagiririo kwao tuhanite andu athika tondu kuratuikire mundu wa thika onangi andikwo wira Saudi Arabia ariumaga uthika matithamaga ona nitiga ni heho ni nyendete Nyandarua muno nginya andu manjiraga mahe wira maugaga ugathiririe wira ucio wakwa macani ma LNT ta Nyandarua uri ugathagiriri Nyandarua na ni gathagiriri gwitu ndeia muno tondu ndikwendete na no igwa no kundu gukurite tondu agiko ngiumirio ho ri na ngudisho ko no igwa no hakuhi aya na no kuri toro wisa ma Nairobi nene magwo toro ni urugari no ni njuka ria ndirariuka kwa Wanjiru Wanjiru karaga ku no riu thaisi ni tikwega by the way kuma ndahena ndia ri utikoretwo gwi kwega aya na ni for sure ari mirema ndari uhandu hurukite uguo mundu muturire-ini uyu ri meciria tondu ni marenyera ni wendagwo gathi handu hangi urona kindu kigeni urona kurara kundu kugeni nyona njira andu makira kiro uguo ri no uri heru mugina we wiko ukome yani wambe ukome kundu kugeni meciria macenjie andu akonyu nio mararia guku marauga atia ate watu wa Kikuyu tu tuseme tu kweli icio kwa kazi amefanya ni niguo marauga andu a Gikuyu uga nyue morumei ndo kamuthura ona ndakwira thina ti kurugama ukumera ukumekira ki fara wathi hari orera hau thitima hau ki uramera ki macukuru makituru kurakoru turorete guthi kwa mathai kundu na kure nashu tondu makirwo mothe riu ukumera uramekira ki no igwo nae ni uguconoka yani no urugame giti Gikuyu ugiconokaga mutiro ndo agwikirwo kumera ona tungiuga itakwanyu Nyandarua ona tungiuga gatonya rugame ai kangiona yo gwatavia magongona ri no ni magatonye ri areritwo gatonye ati gake kwa Pastor Ben athomete rimwe na maturaga mundu muratinda nake giti-ini no bati gukorwo mucirika waku na athomete rimwe gatonya kiuma mwaki na ndamakaga ngai ndaviaga tondũ nĩ athuri arĩa ũkoragwo we nĩ wacuba igĩrĩ ndakĩrogia ona mwĩke atĩa ndĩngenje gwĩthia no nĩ okire mathiko maguka kĩrumba gatonye twĩ ndũgũ mwĩ ndũgũ mũno muno marĩ ndakĩona ndiramoĩ anga ndikũmenyekete ndarigwo mau ndagĩtĩra atĩa ndaiga kaita ndatĩrie mathiko korwo mararĩ ma mwaka ũyũ na ndinathiĩ ngorwo ndiamenyie ukorwo waikarire undakarĩire 18 ndigũkũĩ nĩ mĩaka karũndo 18 nĩ ndĩ ndabutwo kũrĩa super na mũnyamarĩkĩre ũrĩa nyuma naguo ndingĩthire endio-inĩ ikĩrĩri ndarũgamio super hĩndĩ ĩyo gatonya nĩ akinyĩrĩrwo rĩu rĩ Jeremani nĩ ũragĩtĩrire tũrarĩ kũu tũramũnyitĩrĩire ma ndĩrakenetereke ngwĩre tondũ mũraganu nĩwe wahũrire thimũ gũkũ kuga na harĩ na stress ndamũhũngire kũkĩhĩa twĩcembetie tũgathiĩ twĩhithĩte tũigaga ũrĩa tũgũcapuraici andũ twĩna nginya mũtumia wake tatara twarokete kũu gwa visa themwe niĩ nĩ ndirimũkĩri tene nginya iru ũgeka atĩa kamwĩra Germany ndigithaka nayo ĩmwe ndarĩ hau haha ciangeni na ndagũra nginya thaa ici itirĩ ciauma
nĩ kuma nginya toni akaje igaitu tugucoka tuthie naki tugwika atia mwaga othe nĩ mũratigire mwamakundia tuguthi kumakundia ta ukiuga no ĩragĩkanjirwo ĩno ĩngĩ ĩrarĩa mweri ũyũ ũngĩ mũriũkĩrio aya angĩ marathogothanaga anaite ndona anaite marathiaga ndĩrakenete mũno tondũ nĩ ingĩrakenire mũno ndathiĩ nja ndakwĩra nginya mami ndatigĩte ndaiguire ahũrĩra ndonire ngĩhũre mbica ahũrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wathi Germany ũtarehete mbia cia mwethia nĩ ngũtũmana nĩ check-in ndĩraingĩra ndahenirie andũ nginya ngĩona nani nĩ kuo ndĩ ndĩrehitha mũndũ ahenanagia nginya ũgetekia mamau ũrakomaga kũ Mirema ũguo na ũguo Mirema ndĩrahurũkĩte nĩ ndaga time off Wanjirũ me time Wanjirũ tondũ ndĩ nginya Kubai Kubai tondũ ndamenyire mũthenya wa mũico ndona ndige kũmũheri tondũ Gabio karoi wĩnja Ngai cirwanganako nĩ tondũ nduonire nginya nĩ mani postire nginya Kubai agĩpost Kubai anjĩra atĩrĩrĩ Baja ndamũhũrĩire video kũrwo akĩona biũ ndĩ airport na nĩ arĩ na fununu anjĩra bota ndĩona ta ũrathiĩ nja no ndũrenda kũnjĩra nĩkĩ twarĩ haha tũkĩhũrĩrwo nĩ modern rĩu karĩ hana kũrekondi gĩcoka ngĩririkana oi gakware gaka nĩ ka modern nĩ kaigua ũrĩa tũrerana rĩu no aigua rĩu niĩ ndĩrakirĩte kĩrĩu Kubai nginya njĩra nĩkĩ ũtananjĩra njoke airport ihũre tũbica tũigana ona twagũtirendi niguo ngĩgĩthũkũma ngĩmwĩra nĩ ũndũ uma wa naihenya na hĩndĩ ndaingĩra check-in ndingĩmĩkina ngera kabara ya igũrũ Kubai na gakari gake agera bara ya igũrũ KN kare Ngai ka 100 igere kare hĩrĩa kĩrĩ ĩno ya ETC nĩ akona kanyamũ karĩa ngĩmwĩra woi ndingĩhota tondũ nĩ kũingĩra ndĩraingĩra ndahenirie andũ ngĩona nginya niĩ nĩ nginyire biũ rĩu rĩ Kubai ageraga super Kubai agĩ expressway expressway agĩpost akiuga safe flight bro Wanjirũ nagu aturĩtwo Wanjirũ kĩrĩa kĩamũturaga rĩ atĩ ndinamwĩra no nginya igĩce flight tondũ ndarĩkiaga kwĩra mũthuri wake akiuga rĩu niĩ ndatindĩte ndĩmehithĩte rĩrĩa ndamahũrĩire video call kũrumwo kũrĩa ndarumĩtwo tiga nginya njũĩ rĩu Germany ũrakoma kwao kũndũ twetherwo gũkũ nĩ mũco rĩu mũthenya wa gũgĩcoka niĩ ndĩrakĩona ndige gũkĩra andũ mũthenya wa gũcoka ndĩrekĩrio nguo ingĩ theru ihane ta nyuma Germany ndĩracoka kũ Twathi na Kubai atĩ nĩ kũnyamũkĩra nĩ atara ndamabanga ngamaiga harĩa ngamĩra reke thiũ hau rĩu hane tarĩ gũka tũtũngane atumia angĩ magĩũka hau akũrinũ makĩambia gũkĩhũrwo mbica na nĩ manjũragie uma kũ ngarigwo no ngũhenia akũrinũ biũ ngĩmera nĩ hĩndĩ manjũri nĩ hĩndĩ ũrauma nja nĩ hĩndĩ ndĩrauma nja horerete ki nginya mũratinwo no nĩ ndagũrĩte ndũngũ naguo nĩ mahũa na ngetua woi rĩu thĩna ũrĩ ũkĩra ngũre minji atĩ nyinũkĩri Wanjirũ tĩnjĩrwo Germany gũtikorwo minji o maũndũ marathũkĩ na kokonati ũraikio ngonia kau karagũtandĩkire kamũndũ gaka ũrakarutire kũ nako atakĩte gĩkoĩ aca mũthoni ũngĩigua ũĩ mũndũ ũramũmenya nginya rĩtwa rĩ gwĩcia mũthoni no akorwo aigĩte atĩrĩrĩ Kĩnagĩ etagwo Kĩnagĩ etagwo MC Kĩnagĩ ikia bote ngonia nyorocha na agathiĩ aratheka hau comment-inĩ ti tawe ugire Kĩnagĩ Kĩnagĩ araigĩrĩra andũ mbara ĩtarĩ yaiguĩka nyorocha ndĩraũri arabu rĩu thĩna ona gũikio nĩ Kĩnagĩ gakonia rĩ nĩ ũrĩa wĩiguĩka wokĩgamba ta kagui kũu thĩinĩ magi atĩ niĩ no ũrĩa Kĩnagĩ ndĩmwĩrete ikia bote ngonia agacoka gũkokaga agacoka goka kaiga atĩrĩ ũyũ meuliza boteni na nĩwe mũtũma maico ya Ngai na unyoroshe longer than others Ngai ndahũrirwo ndagĩka nyingĩ nĩũronire we ndũrona ũrĩa bote ararenga thimũ taũra rĩngĩ thimũ ya Njuku akĩrĩguo ĩkagwo gĩciwe ona wĩ mwaria ona we akĩrĩguo ũraga reke ngwĩre ũkamenya ĩyo ĩnyitĩtwo arabu atumia mekothi ya kwaria na thimũ kahora nginya ndũngĩigua nĩkwĩ gathemba he mũndũ ũngĩaria nĩ ũrĩa andũ angĩ maraigua kana ũngĩ matatũ ihũire inegene na nĩ araigua andũ aya oru rĩ ta mũthoni rĩ nĩ mũndũ ũngĩaria na wewe hau ndũraigua ũyũ nĩ anjĩragwo niĩ itangĩkĩhota kwaria na thimũ kahora
niona njira mundu ungiari kahura gwire tanirira tuhotane to ndikwenda gustira gukuigua ikirabote na macini cihacia redio naguo cinjoi mugambo na itigue nginya microphone na ndangĩiguĩka acha nyendete wana gutire mundu wi wana ikafuataga kinagi ucio nani ni arathekirie ungiona mundu uragukenia ni mundu wina content na ni ugwite Gen Z ni baraka thibitari riu ni unyitete riboti tigoti matarajira Gen Z ni maraka thibitari matirĩ na ithako rita rĩrĩ marikatithĩtie te MC ũrathikĩte kũu na mĩrĩngĩti yonetio nganga mbute kũu arerwo marenda Bishop Ben riu marenda Bishop Ben Bishop Ben nake kanya kau akoete ũrĩa gabatie Beko iyokia Ben witu mwera Ben witu ati niwe murenda ndakwĩra JCM aya ngiethe no mego tirai rucio ndina TikTokers na andu a bike akoete we ũrĩa gabatie na no nĩ arambiri gũtwara nduthi ahane tao nĩ aratwara bike kienge igũthiĩ kĩndũ gatangĩtwara umu nĩ atwarĩte mbathi ũcio na nduthi ũcio nĩ akona igũrũ rĩu Sunday na hana TikTokers ndakwĩra meko ucio mamwe kanisa ra watu wetu wote ira nĩ aragũrĩire Karuma Boy nguo nyingĩ mũno Karuma Boy nguo ciona nĩ mũmaku nĩ kũhĩndĩ Ngai angĩgũkĩrwo nawe ũthitũke a 17 year old nĩ arathomaga egũthoma nĩ akoo cukuru I don't know. Arabeta gukorwo muciĩ. Akirora baba. Ngai nĩ okagĩra mũndũ ihinda rĩakinya. Kamaka. We andũ mago. Muthikabu. Yarenga karende marathikana. Akawekĩrĩte maita merĩ. Kuma mathiko. Wahũra rĩa mbere ndĩambaga kũingĩra. Irauga pesa no was no code. Wena rĩngĩ ya muciĩ. Nĩ kũrĩ ya muciĩ. Nĩ arahoria thimũ mũno MBC. Nĩ rĩngĩ ya muciĩ. Tobe tumuico the best. Ithutho Ngai wake nĩ amũkire na gĩcĩra kĩega. Koguo andũ acio nĩ megwaka thibitarĩ tũcange. Aya nĩ mara aya. Ona thĩna nĩ wa kũiga kĩgĩna wagĩte. Aya kĩambie gũcangwo. Mbeca itiendaga ithako by the way. Mũndũ ndaiguĩte Morara iga nĩ egũtũigĩra no ndĩonire tarĩ maheni. Morara Morara mũigĩra nĩ mwathira. Ndĩonete tarĩ ndina Morara nĩ arĩkirie gũcokia iria hetwo. Nĩ acokagia wamũtũmagĩra kodi acokia ũcio mwamũhe iko cida nĩ akoragwo nĩ TikTokers hakwenda mũndũ ũtarĩ na mũkoroko mũndũ wĩna cio mũndũ wĩna cio rĩu nĩ ũrahũrĩra tũikari ta Bishop Ben Ben ngwethaga Bishop ndinamũnyita nĩ angĩatũgeithia kwĩci ena tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩguo aragũra na ndagĩire namba yake nĩ nyonaga akĩona status status yakwa yonetwo nĩ andũ acio nene ine metho nĩ ona status ngatara atĩ metho ikirĩte ũguo akĩona status ciakwa na agabuata link Ngai wa Njoroge wa reply status yakwa mũigai China mundu murakaru ni China ni ndiramuoni China by the way mundu murakaru ni ngugi wa Karanja tondu ni aranjirite tiriri okay nguhunge cia Germany ni ndaciana ciothe guku ngugithira utinda ngirakari mutumia akwa na ndiramenyirwo oye Ororia tu wakinyire kirathi kiriku tondu wana uria wena guo ni ndakinyire form 4 tugaga ndume wana no wakinyire form 4 kefio no ndakithiite college ikirema ni ndathite utagitwirire okanjorua ya kothi ndagikinyite college ni ndakiambitie gwika ndagika social ndira mwanake ate arahotheirwo 17 million ni ndiguire uguo ni mwanake gwaga gucigweta itirakoti cio nicio 17 million icio ni ngai we wikate anacio ni magwaka ho no nginya maru 17 million yani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Gen Z ndire na ithako matie na ithako koguo na thibitarĩ mangienda gwaka acio ni magwaka nĩ kana macanja mũre thirikari kana acio no ria mathukathukĩte mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩamenyire icio ti hĩ mamũcuka cukire kwa icio ndũgũtirĩ ũndũ ũngiuga tondũ ndonire Nuwe ona mabũrũri ma Afrika nĩmambĩtie gũtua andũ one term Malawi ira ningĩ ndĩrone metho wa post ete Sierra Leone na Seychelles nĩ Seychelles irai nĩ ciahana na ndo naciona nginya kũrĩa cirathiĩte ikaruta minister kũrĩa Nepal marenda ũtongoria ũrĩa marenda maũndũ monie nĩ marawaka kũmera na kanua reke mamone
Andu mararora nginya na kanua. Tio mere na kanua ni mamone. Action. Waigwe mundu makiuga kiria thibitari citu ni ciokire undu ria unduraga muno ri ni urakora mundu athukuma miaka yake yothe mbeca ici ciothe igacoka kurio ni thibitari ni murimu miaka yothe wa thukuma riu maundu mau thirikari ni fati kaba yake gurigitwo gutingiharia family timukorage family yo yahario ni thibitari na at the end of the day mundu ucio acoke na miaka yothe turawetuanagia wetuanagia mbeca icio ikanino ni thibitari so thirikari tu ni fati gukorwo ina mibango miega muno horo wa thibitari na andu mundu ndaka mundu wothe wa thukuma ndugokage guthira no mitaraga tajiro tule radio-ini uthukumaga ikaninwo ni thibitari very bad no mitaraga amwe ni mareherithie matarani ni muga witu thama nake Moses nake yarigire riu mundu muruta andu aya kurumana na nirenda gwitua mwega na twakwendeire kurumana araigua kia babu Duthina Moses kuria kiria twamumenyeire kumrumana na ni urenda gwitua mwega mumuikia that is not you arenda guthukuma muramuikia mathabu-ini ma kigina gia bururi that is not you usi aigua akirireirio na ndio wetara ngui ngedige biu riu ni tawe muthoni ati rucini ta uhe ni tatuigue mundu akurumite mwire ndagutigira ngai wake mutigagira ngai ni kwamba gukambiriana nake kwamba kumuhura taku kwamba kumuhura karinda ugacoka ukamutigira acoka ukamutigira arabu uyu ahura mundu acoke riu agutige riu na ugendete uyu ni athire na kumomorete Kenana ya Dhahabu Land Limited ikoretwo ina umithio wa mwanya na makiria hari kunyitithania a Kenya na migunda prime na riu Dhahabu Land Limited mena mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki niguo Dhahabu Victory Gardens mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana iria thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni ukuhaniriirie na All Pajeta Conservancy 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimo 0707 177 177 Thank you so much goko ni gwa kameme kayo ka muingi riu ona tugithekaga ri tambe tuhene pore ndagika imwe ino ni njorua yake for the first time nginya ithaa ria mwico ria njorua ya mituke na icanjama na maundu matiganite andu aria me online nduri wa mona ni mwe bogo wa Manchester ni tumuiguaga uri marasta matinda na karaiko aya ni ndarigaitwo muthuri ucio ni uriku muno no muona manari nake na guku Nanyuki kadethia ihurite hunite wega onake ni arekithitio advert kale mwikithia advert ya Spencer na majani marekithitio ni karaiko tamakani atigitwo ni dota yake pole sana Zion Joki Mbogo Kiki na ahurukire the 24th mwana wa Susan Kahasho na Samuel Mbogo Manchester Traveller Sacco no aciona Manchester Traveller Sacco na masharanĩirwo na Israel Dorcas Yvonne Jabez Jeremiah Celine Jason na aciothe na gacoka ngerwo ati mishemanio kuracemanio o muthenya kwa muciruiru prisons the Nashara ni tuguka mundu gwitwo Mbogo wa Manchester ndimwitaga wa Nyambura ni mwana wa Singo Matha ucio gwitwo wa Nyambura na mwiri ukarutwo KU funeral home muthenya wa the 4th ni Saturday tuiku muno wo mithega korwo kia Mwangi Secondary School Gatundu South mathiko marumirire kwa mucie pole sana baby Zion Joki Mbogo oh my goodness pole sana
wa Manchester nitogo kama Shakaya pole sana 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 Wanyambura nigutugo ni odota Zeon Jokimbogo kekete wedi wake tukiugetea etore ngairiro gosho amen and amen orero you so real uragosho niko momorado ngosa nongetua kurihu afternoon my sister igwege ithicio salimia bote na atige gutusambia na atige gutusambia na gutusambiria my brother Elijah Wajeni na niwe first born itu Elijah ni muwi muno na niwe first born itu amenya ni ari ina keyo nithia gurugame gitika yore ke MC Aligebe wewe sio no ithaka ndaheo Elijah ni ari arugama atia na niki kinya rwathi na niguo rwathi twaragia maita maingi ona mana matiwe ona no ya muini maingi ni inagira andu akehingica ona muingi kana mutangathi kana mutangathi wathi ukarugama we kuria ground yake ngwire gukoma maundu mangi tofauti ona ni itura ritu atumia no marahenia rugame ngagaria maragweka atia turugame buti marakororogama kiri kwa MCA toro gike kingi ni maregire nakio nui gwitu tige kuyu gwitu ni Limuru guku gutari na nyumba guku kwina nini guderu gwitu ni Limuru ru ndeiye ko wegayanitio kwi mwena wa Gikuyu na wa Limuru okay tamaka wa kinya Gikuyu no ntakwa cenjia no reu makage miuko na Westlands urakoseje yo haya Elijah ni arugamite andu mehegezaga atiriri matiririkanaga kuria ground ni kuri tusiasa kuria ground ti ya online tekana ni nyone ndina arumiriria ya 900 njuge haya yo kinyeti 900 TikTok ndorete milioni haya boche 960 ai boche yo go go Facebook de itikedo ku well done boche you're a serious Influencer. No aigua. Akirogama. Ate ndihenie ngarugame. Oba kuria thiri. He tumundu twiho thiini wa ground. Nu he tumundu twiho tutire itheru. O muteti akirugama gaiga. Jethe mundu uria witagwo ngani. Ucio ni wa Njuku. Gututugi. Twa gutwara ndeto. Ona he atumie ho methagwa ngurubu. Metagwa Wasiru. Uguona. Ungiaga gwetha acio no igwe we wathi ground utoe kwe acio. Cio makumomoraga ugathira. Ai Elijah kigwa. Aringire thi. Agijoraga mundu amenya Nairobi ni ndukanu ona gakihuri kirabu getagwo Kosovo kiari kayore gatheba no Kosovo kiari gia gathiururi ona akiriri gituri akaiga yeah igarugame kiari ari step 1 akirugama kionoriru Nami akarugame mathio ya ndendagwo mucie ayo bigothura gore watinda na mbeu njithe ku na nake ta Babu Owino Babu Owino ni tagu na konde wa Nairobi no ndimuhe governor ngenagia muno akiri mundu mwithi na mwitumaga gukire na nginya nyakera witu wa nyumba itu atu nyakera ndumuiguite kwire tukiria tukahe Babu kwa Babu Owino Babu kwa sababu aleto Babu kwa sababu we na kaima ndakwira hari ndawa ni mbaya kwarahurire mimera iratuma atithia kirio ni mutwe na guturwo ni maitho riu na ni hinda ria kuhura ndawa mimera tukurora naku we tiga kumakahorera ni kuri ndawa itari maundu macio mothe ma gukurwaria reke ngwire kuma ndatiga kuhuthira matawa mau muhuthiraga uga kuhura ndawa yakwa horeire ni huthirite Agripest mwaka umwe riu kuhura mimera yakwa yothe na ndire ndaigua mwiri ukirehaga thina ona arutie kwa wira we nama Agripest irutaga wira atia gitira ugima waku wa mwiri na wa family yaku na ugitire mimera yaku kumana na tutambi riria ukuhuthira Agripest organic kuma gwa Kapi Agripest riu neronekana Agrovet ere hakuhe nawe na githimi gia 50 ml na thogoro mufashirire huhira Agripest o mothe na ugethe rucio kohoro makiria tuma SMS kana uhure thimu kuri Kapi hotline number neo 0116 333 Agripest tough on pest safe for you thoma ifariko na njira cia kuhuthira iria cire bagitine Agripest ne yeto kiene PCPB we nakumbuka time I was so broke alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke si nilitafuta do na nikatuma nikapewa namba ati nikifika potu hivi nitapewa container mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted ati finally nitapeleka mama world date Java utumado nikakula block we siwezi sawa hiyo de lakini acha nikuambie
Ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na ujaingia promo, report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. O mundu wothe ni arehotanira riu ndugatigwo na thutha. Download Stahili app, ikira promo code Kameme FM, wegira instant cashback coupons riria ugwika shopping, scan ETR receipt yaku, redeem coupons na wamukire cashback. Igira app ine ya Stahili o muthenya ucokie ciuria nini wehotanire data bundles papo hapo. Zawadika pap na Stahili. Eri jarago thi niga ni wakimwanirira muno ndakugite ningi uguo akirugamite reke ngiguthekie twathie guo ria ona ndikuririkanaga ri kwao na no nginya tugeithie Modern Furniture, no nginya tumugeithie hindi no twikwarigi njiri uri yari kwa munyoro riu wa munyoro ndakiehera na nikio tari weto mwena uyu ngikana no na magaida ndiendetwo ngaga guthie ndiendetwo nie ndimenyaga njaga gwitwo niki ni uru the funniest thing is ndiendetwo kamatenda andũ ainu metanaga tutiendagwo andũ ainu ndecirere meragwo metane matitwendaga no nani riu ningũthi kwaria na uko ni president gwitanite ni ngwaria nake muno ndimũuchaini na ndimuonithi points affordable de bote wa affordable igua yes bote wa affordable ate mwato kwa munyoro ayo ndagika 10 na president mũngĩnyona ngĩcera nake ina ngari tatuhecia wa munyoro riu twetwo ri he mundu ugire atiriri mundu ugwitwo ria twambia kuga uhoro wa kurugama giti Tony atuika ndimuragi uhoro wake we ithaka wakirite ende wajiru atiriri Gaiga vaige akinyete fo na ni ndugama tukimwina kia mubunge gitakenda gwokinye fo maheni riu ngwicio nena mubango wa kurugama akenire aigua gitikinya gwokiria ucio na ni akurugama na ni serious aiguire kwathikiririo ate mwigaga ate hau ikahaiki agithomete man kabaige nginyete fo ivo akirwo gitikinyagwo na nari jama ni atakinyete mongo tondu wa piduru no atu wa piduru akirire migiti wana we ni nikenda kurugama piduru uri ahorerire no giraundi araingira tatare kohorerio ne moingi okire ngoma no piduru abidi na giraundi yake ria social media urenda tuguruki social media ngaruia na no nie ndi wari muru andu a social media ni ekire ni uthie giraundi wenda kurugama athie gwito thubukia utige korwa na andu online online we na gwito ne turiaga irio turenda bara online tugutuma kina andu akwanyu makomene tumere no menye kuna nginya ando hagwakwa aya kataro tanjira wiragwo ndugathurwo ni andu hana mendoha ati uthie giraundi ukirage ku ona kamundu karia gaito gakona gatindikitwo kariku we akaragia kahirite kona ini we kithuko ici wena arabu muingi uthuiri ucokie ni ndimenyaga tau nuwe matimenaga manja acari tondu ndacokagia njonetwo state house ucio no akaroka cikie mu andu aya tutari ngoro no na ninge ndingimenwo unyite ciugo icio toni moe nie thio ndiri mundu mathora gucokerio na ni nderetwo na thina mathora gucokerio mathuire gucokerio na ni ngimenya uhoro wa muingi tondu wanja ni amacokageri na makamwenda ndimenyaga by the way na he ungi utekwaria amenwo araruririe ngemi ni riri mundu othe wa mbararitio andu arandani matiokiraga ngai Danza andu arandani ona ni meri uga clip gekiritu yani mutiracanja muka ona rwiburuki no canja muka jema ni marari achangamku gina ndakiguire Wanjiru iga ngai mani ko ni guku Wanjara inaga ndingihota Wanjiru aigaga hangi agaguka andu haha mbere agaga gina nyimbo gina ikara kai we ndikwenda yako riu toka haha toka imuhe saiki we no Jeremani marai na saiki maracanja mukite muno acio maraumaga ngoma ni ndamakirio ni nyumba eno itu gucokerio na ni ukurerete gurie ni customer aku number 1 exactly kugu kenie customer aku angikoma marenda ngurwe mahe ngurwe riria maiga ni ng'ombe tigana na ngurwe tiga kumatindikira utana tutwara wega ati mukirite ati mukeri cia siasa
Githaiga ni ararugama. Githaiga ni araru. Aya ndirarika atwari ngina na Githaiga wa Munyoro. Ona tondu aragi. Ki. Ni wakinya andu ukona riu we ni urendwo gi urumeru warie. Andu ani mamakirio ni mundu uyu. No ni erigiji na kimuona riu ni hindi weke ni ndainainite biu no riu riri ndari na hinya. Ngai ngina Githaiga akirite ki. Mauga yes. Yes. Riu ni gikinyangi. Ko tu bana ndega tokia urera rigiji mwaria nake. Tuigwa kana ni ugucokia. Yanjitire na ritwa kwanja. Ai. Aru tha cia thira atia. Riu twacokire ngikinya ngiuga ta mama Ndorokaci guku tuti. Na ndio andu ana Ikuru matige twetereire hau nja. Riu tutingikiuma. Ithuĩ twaingira kundu. Wanjiru ngina akiendaga guthi kioro kuo. Riu atumia he kaundu mendaga guthi kuona kioro gia kundu uria kihana. Anjira ndenda kuria kioro giku ngimwira ta mukure. Aca nyone uria kihana. Akahore mbica. Ati nyone uria kihana. Menda aya mathia kioro tau wega thembo ngicera kwa andu Nairobi nyumba ici iracerwo no uthi kioro. No we. Nikororania kana mundu uria. Niki mukora mukienda guthi kioro. Mundu uria aratukua na guku njagara ni. Mendaga guthi kioro atumia niguo makoragwo. Riu ndaiguire Wanjiru iga atiri ndenda guthi kioro. Tabi mukure muno. Aca ndenda guthi kuona uria kuhana. Tukiuga twetirwo mama Ndorokaci mbica. Mataro. Karaigora arenda kurugama. Agitwira atiriri. Tondu niguo atwikire atiriri. Andu ni meiga ati mundu ni muikarire ni mutumia. Uyu nake anerwo. Aigire urakiaga kumuikarira ikarirwo nu. Kiugo kiu nduonira video kau. Ndonire. Ni aigire uraga kumuikarira ikarirwo nu. Ni. Yes. Tukitiriha. Tuikarirwo. Take out. Exactly. Take out. Take out. Jorua yo muthi. Ati kinya mundu wa phone ararugama. Oya wathubukia ni wa wanyu. Eko watu ni ararugama ri. Na ngojia ni guko abunge ingi matari athomu tondu matihitukagia hau hafo. Yani ngina fo ndaiguire ngina 18 no rugame. Eni. Wega pio no tongoria andu. Bata no manya mathina makwanyu. Piu muthure mundu ta wa ithaka. No wathi bunge ko represent. Ndakwira augire ati Naikuru ni obara ya Isiolo. Ene Naikuru no obara ya Isiolo. Tuino kebote. Take out. No wathokia oiga tutigana na Njorua for now. Abai mumirugamie kidogo. Kuko kwe maumiria Njorua na ari twike maundu tungioka kuheana ona ithuĩ mundu taretetwo Njorua nduri Njorua abecera ngena guko kungi kanga maundu mara touch ngoro cia andu tugicokereri tugakuhira touch the community. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Mama mayatima wanawadhulumu watoto wale wameacha